Mũtumia oka na roho wa mwĩrĩ, oka ataki mũtungatĩri, mũtungati akorwo na roho wa mwĩrĩ. Nĩkĩ gĩtũmi? Kũrĩ andũ maratĩkĩra ng'ondu cia Ngai advantage. Nĩkĩ? Ũgoka ũtarĩ na mũthuri, mwĩrĩ nĩ ũgũteng'eririe, wĩna mĩeri ĩna, anga kũhana kũhana. No nĩ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri ũyũ niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ, ingĩingĩrwo nĩ roho wa mwĩrĩ rĩ, ngũkwĩra Ngai oiga, kwanja ngũhoya njuge atĩrĩrĩ, ĩ Ngai, nĩwaiga njĩke ũguo ĩ ndũkũrakara bas mũtumia ũcio aiga ũguo ĩ egũkũhendĩtie arĩa Ndũkũrakara? ĩ ndũkũrakara ngai waiga njĩke ũguo ĩ hĩndĩ ĩyo gĩka ũguo rĩ guoko rĩ guoko gwĩ thurarĩ-inĩ akĩenda kũruta thurarĩ ya mũtumia ũcio na mebesti rĩ ĩ ngai ĩ waiga atĩa ĩna roho wa mwĩrĩ ĩ mũrute roho wa mwĩrĩ na nĩ ng'arangu ya Ndĩmĩrute? ĩ ndĩmĩrute ngai wa Jehova ĩ mĩrute no ũyũ araria ũũ ndaramenya nĩ thiomi ndagĩka ya mũico wĩkoraga wĩ gĩterenge-inĩ. Ndĩmĩrute. Ĩ ndĩmĩrute. Na ndũkũrakara. Ũkaigua uga skiu iko raini ya siri ndani ya nduma bwana yakwa alitoroka iko raini kiria ũkaigua uga ĩ ndĩmĩrute akĩrutwo ĩ njo hĩndĩ ĩyo arauga ndĩmĩrute e nyondo-inĩ ndĩmĩrute e gũkũ kũngĩ ndĩmĩrute e maru-inĩ hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri ũcio rĩ areka atĩa mũtumia ũcio akoragwo agwĩte ũgwati-inĩ twanaigua news ta icio. Akĩingĩra kuga njingĩre. Akaiga atĩrĩ mwathani waigania harũrũkia yakwa ĩ ndũkũrakara ĩ handa maguta tindĩka maguta ũhoro ũgathira. Koria ĩ aria rĩngĩ Jehova ndonya kuo ĩ tonya kuo na agatonya. Ke mũirĩtu ke mũtumia arĩmwo. Mũirĩtu ũkaigua arĩkia rũgano rwake tondũ nĩ ũndũ wĩho augire reke ngwĩre ndagariũrirwo ngĩona nginya Ngai nĩ arĩtie atĩ nĩ nyota ya mwĩrĩ ĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgagũrwo nũ nĩ mũtungatĩri mũthĩgi ũkĩhakwo maguta tindĩka maguta Ĩ. Hĩndĩ ĩyo akĩrĩkia aramũhambata ũthiũ agaikũrũka akahutia nyondo agaikũrũka rĩrĩ rĩngĩ arauga Ngai nĩ ngũtonya kuo njĩtĩkĩria akauga ndũkũrakara akauga ĩ Ngai wauga ndũkũrakara ĩtuĩtwo Ĩtuĩtwo? ĩtuĩtwo pieces inya Icere. na ndangĩhũra na kamwĩra Ngai aiga twarĩkia wĩra ũyũ huduma ĩrĩkoragwo ĩ mũthenya wa gatatũ ũguo mũtungati nĩ arĩkoragwo arĩte ngũkũ na mburoira akamenya nĩ agoka gwĩka ũndũ ũcio akaiga nĩ rĩa mbere ũrenda maita maigana manana mwathani ũguo no nginya arĩtinda na arare. Erwo athĩrwo. Ĩĩ gacoka ũkaigua mwathani tũme kĩgongona-inĩ tũthiĩ kũ thiĩ ũkenie mũtumia ũcio Ngai akaiga nĩ ma mũthuri ũcio araumire gũkũ nĩ ũtũrĩka nĩ tiki tondũ indo ici irũgamĩte biũ nĩ ma nĩ ng'aragu ya mwĩrĩ ĩ ng'aragu ya mwĩrĩ ĩninagwo na mwĩrĩ ya nda ĩninagwo na nda ya roho ĩninagwo na mahoya rĩu ũyũ rĩ ekorire gĩterenge-inĩ na hĩndĩ ĩyo atwarĩtwo nĩ mũtumia mũratawe na mũtumia mũratawe nĩ akamũragwo nĩ ũyũ Mũndũ ndakahonoke kanitha, ahonoke ngoro yake. Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ andũ ahonoku na nĩ manyuaga njohi na andũ acio nĩ makona Ngai. Baba witũ mũnjiari agĩthomera mandĩko akĩnjĩra kũrĩ andũ akamaraya makona ũthamaki wa Ngai no arĩa me kĩhiko-inĩ matikanone. Mũmaraya ũrona ũthamaki wa Ngai nĩkĩ? Nĩ tondũ mũmaraya ũrĩa arutaga arutaga ena Ngai. Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a kũndũ gwĩtagwo Golden Palm. Golden Palm nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩra gwĩka Golden Palm nĩ kũndũ gwa bata mũno tondũ no ũrehe magongona ma ũhiki, ma ũthoni kana ũke ũrĩe irio cia kĩrĩu. No ũrehe ciana ciaku ciũke gũthakĩra Golden Palm. Gũkũ nĩ kũndũ kwa bata mũno. Na ngwĩra angĩkorwo ndũrĩ weciria handũ ha gũthiĩ kũhurũka ũngĩciria ũke ũcere gũkũ Golden Palm. No mahũrĩre kũhetũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa thimũ ĩno, screen ĩno yaku. Morie ciũria ngũrani ngũrani nĩgetha ũke ũmenye hihi ũngĩhota gwĩka atĩa na njĩra njega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ ũtwanĩte hamwe na ithuĩ na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũ-subscribe, gũ-share na gũ-comment na tũgakwĩra nĩ wega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra na imwe cia gũkorwo cigĩkũruta ma stress. Na nĩkĩo tũkaga haha nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na njĩra na maũndũ maku mothe nĩ mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No nĩ tũkwĩraga hingo ciothe tũngĩona njĩra no tũkwĩrĩre. Na ũmũthĩ nĩ tũkũririkania ngũmenyithia atĩ Promito marĩ o kuo na no marathiĩ na mbere gũkorwo magĩkuonia njĩra yaku ya kuma gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Makwĩraga ũrabatara ũkorwo wĩna care na wakorwo wĩna care Ũmere wenda gwaka nyũmba ya rumu cigana, warĩkia kũmera waka nyũmba ya rumu cigana, mũthiĩ mwĩke BQ no mwaka BQ no mũtarane mbeca, mwarĩkia gũtarana mbeca mũmenye hihi nyũmba ĩyo ĩngĩ-cost mbeca cigana, magagũ-fund 30%, 70% nawe ũkĩnji-fund 30% nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we no ima gũkombora ũthiĩ gwaku. I 70% marĩhagĩra o kahora o kahora mũico wa mweri nĩgetha ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Ĩtĩkĩra kũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba iria cirahĩtũka thĩinĩ wa screen ĩno yaku, morie ciũria, ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩmoria hihi ũkũrora nakũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ matuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Thank you so much, asante sana mũgeni witũ, ngwĩciria nĩ wamuona twĩ nake. Wĩ mwega? Ndĩ kwega. Kwega mũno mũno. Salama sana. Ah, ũmũthĩ kawahorera atĩa rĩguo? Niĩ ũmũthĩ horerete tondũ wa rĩrĩ, nĩũĩ he mũndũ ũhoragĩra nĩgetha maũndũ marĩa mekuo kana maũndũ marĩa twĩ namo rĩ, twarie ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩ ndirĩ na ũru. Nĩkĩrĩ kuo wega? Niĩ ndĩ thayũ. Ĩĩ, no horeire. Ndĩhoreire biũ. Onakorwo nĩũĩ he kiugo mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, njege ũtangĩmĩcogotha ndĩngĩikia mĩguĩ. Ũguo njege nĩ njogothe, no nginya tũrekererie mĩguĩ. Rĩu koguo wĩ mũcogothe? Ĩ ndĩ mũcogothe, no nginya tũrekererie mĩguĩ. Kĩambe ũtũgeithie, kĩambe ũtũgeithie. Okay, mwĩroreri witũ wa Ngũgĩ, niĩ ndĩ thayũ, Ngũgĩ wa Karanja ndĩ thayũ, na Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gũtuĩka subscribing. Ndũĩ rũrĩmĩ rwa Gĩkũyũ nĩ rũritũ mũno, na Gĩthũngũ nĩ kĩritũ mũno. Na njokerie Ngai ngatho mũno nĩ gũkorwo Ngũgĩ wa Karanja. Niĩ nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno nĩ tondũ wanyitire ndĩ ũguo itarĩ. By the way, andũ a Ngai, ndĩmũgeithie na ndĩmwĩre nĩ thengiũ, na ndĩmwĩre subscribing nyamũ ya Ngũgĩ wa Karanja. Na Ngũgĩ wa Karanja nĩ mũthuri mũrathime, na mũthuri wendete Ngai, na mũthuri wendete kwaria ma, na ndarĩ ũthũma na mũndũ, na nĩ mũgĩkũyũ wĩtagwo wa mbarĩ yaũ? Wa mbarĩ ya marigũ. Mbarĩ ya marigũ. Niĩ thũire He mũndũ, he mũndũ ũinaga akauga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũnjama, mũndũ ũtaiyaga, na ndinyuaga njohi na ndirĩ mũmaraya. Kĩrĩa ahũthagĩra nĩ moĩ kĩrĩa ahũthagĩra, no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wĩho Ngũgĩ wa Karanja nĩ kaba tũngĩtũra twaragia ma. Ĩĩ. Gũkũ ngwĩraga twaragia ũhoro wa ma na nĩ tũthũire hinga. Kanitha wa Mwathani ũrathiĩ na mbere? Niĩ ndingĩtuĩka hinga. Kanitha wa Mwathani ũrathiĩ na mbere na kũhĩtũkĩra channel ĩno yaku nĩ nyonete Ngai, na Ngai amĩrathime, na andũ arĩa maramĩhũra merwo atĩrĩrĩ, mathiĩ makĩũmagĩrĩria ngoro cia arĩa athingu, ithuĩ no tũrathiĩ na mbere. Na kwĩna andũ matũrumagia. Ĩĩ, nĩ kũrĩa kĩrĩa andũ mamũrumagia makĩenda kũ bring Ngũgĩ wa Karanja thĩ. Bishop Kĩama, ĩ we wĩ bishop, ndũĩ Ngũgĩ wa Karanja mĩthiĩre ĩrĩa arathiĩ? Ngamera atĩrĩrĩ, Ngũgĩ wa Karanja mĩthiĩre ĩrĩa athiaga nayo nĩyo yatũmire bishop agakinya hau arĩ thĩinĩ wa social media. You are my dad to mentor me thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social media. We nĩwe my dad, na maigue buroga ciothe. Iguai, mũthikĩrĩrie Thikĩrĩria, mũigue. Buroga ciothe, andũ arĩa othe manjĩkĩte kĩndũ gĩtagwo interview, kĩgoco, andũ arĩa othe manjĩkĩte interview mere mũndũ wa mbere kũnyingĩria thĩinĩ wa social media nĩ Ngũgĩ wa Karanja. Thank you. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Ũgoci wothe ũcokerere Ngai, na mũthuri ũyũ ndaiyaga na ndarĩ ũthũ na mũndũ, yeah. Rĩu nĩ njĩraga kuona ũkĩrumarumio, ũkĩrumarumio, ũkĩrumio, ũkĩrumio, ũkĩrumio. Nĩ ngoretwo ngĩona wĩna mbara nyingĩ cia social media. Ngũgĩ wa Karanja. Na tũkarigwo kaĩ mũndũ witũ atũrĩire agĩthiĩ kũ. Ngũgĩ wa Karanja, kengore ũndũ ũmwe, anga kũgĩa ngoro njega ti wega mũno. Bishop Kĩama e ngoro njega mũno. Ũkoragwo nĩ mũndũ agakwĩra, ndĩna thĩna, thĩna ũrĩa ndĩnaguo rĩ, Bishop Kĩama nĩ ũkũhota kũndeithia? Na ũgakora mũndũ agakwĩra, ndeithia thĩna ũyũ ndĩnaguo, no we ũkoya mũrigo ũkeigĩrĩra. Ũgakora athire social media akauga, Bishop Kĩama nĩwe ũnjũĩ, nĩwe wĩ thĩna wakwa, nĩwe mũrimũ wakwa, nĩwe mathĩna marĩa ndĩragerera. But mũndũ ũcio ũmũĩ social media, ũkamwĩra ũka kanitha-inĩ, akahotherwo, agagũtiga kanitha-inĩ, agakwĩra ndathiĩ handũ fulani, na agakwĩra ndainũka mũciĩ. Ũgacoka ũkamũkora social media agĩkũrumia. Ũguo niĩ ngoro yakwa rĩ, thĩinĩ wa andũ arĩa ndeithagia rĩ, ũke kanitha-inĩ tũkũhonokie. Niĩ ndirĩ kanitha-inĩ njethe acirika, Ngũgĩ wa Karanja, na nĩkĩo igua ndera andũ aya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa watũmire ngaingĩra social media ya YouTube nĩ Ngũgĩ wa Karanja. Na mũthenya ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja Ngai akandathima, niĩ mwenyewe ngakũrehera mbũri, ndigakũrehera ĩ nyama, ngakũrehera ĩ muoyo. Ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja nĩ watũmire ngaingĩra social media, tondũ show iria ciothe twĩkĩte nawe nĩ show cina Ngai na itirĩ na caitani na itirĩ na ngoma. No iria ingĩ ciothe tũroka gwĩkwo atĩ mũndũ agakwĩra, ĩhĩ, ndĩrenda kwaria nawe Bishop Kĩama, cio show cina caitani na ngoma iria ciakomire thĩ. Ah, rĩu ndwagĩcoka mũciĩ rĩu. Rĩu nĩ ndacoka mũciĩ na ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngũgĩ wa Karanja. Andũ mekaga atĩrĩrĩ, nĩ mathũraga mũndũ kũringana na ma yake, no Ngũgĩ wa Karanja tũra warĩtie ma mahe ũhoro wa thĩ wa ũhoro wa thĩ ũrĩa ũmaheaga nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo wa igũrũ. Methe Bishop Kĩama mũnabii amarathĩre tũkunanga magongona atĩa, mũndũ egũcoka mũkaro-inĩ atĩa, warĩ na ndigiri nĩ wagire wĩra, nĩ tũgũkũhe wĩra kũringana na ndigiri ĩrĩa wekirwo. No nĩ atĩrĩrĩ, andũ kĩrĩa mekĩte rĩ, nĩ maretha downfall, matiretha kwambarario kwa mũndũ. Nĩkĩ kĩratũma bũrũri ũyũ witũ wa Kenya andũ nĩ andũ arĩa andũ makenagĩrĩra mathiko ma mũndũ gũkĩra ũhiki, na makenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragwa gũkĩra hĩndĩ akĩambatara? We nĩwe njĩrĩga kũigua ũkiuga ũhoro ũcio. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Nona he maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya, maigaga makarigicĩria kona inya cia mbĩrĩra, morie ũrĩkĩrwo tĩri-inĩ rĩ magũthike. Na nĩ ndĩmeraga mũndũ Ngũgĩ wa Karanja ugaga nĩ ageka harambĩ waku akũgũre ithandũkũ, tũkĩrũga mwaka nĩ arehe tuote ithandũkũ rĩu ũgathikwo na ikũnia. Kũrĩ andũ me haha na me mũrimũ na nĩ ndĩmaragĩria, ũiguaga your brother atũrĩte anyitĩte rũthĩa ngĩti-inĩ na ndarĩ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua, no rĩrĩa akuo ndarĩ magego, ũkauga ekĩrwo magego athiĩ agĩthikwo ekĩrwo magego. Kĩũria gĩakwa, wekĩrwo magego ĩ ũkarĩage mũthũa ĩ kana ũkarĩage igunyũ? Kĩu nĩ point number one. Kerĩ, andũ aya ũrenda gũteithia mũndũ, he mũini wa rwĩmbo raini auga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũru nĩ ndakũhoya ndũkanareke ũngĩ. Ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja, Bishop Kĩama, taru kũrĩ andũ mamwetereire akome nĩ kũrwara, media ciũke nginya arĩa mokaga na media mamũrĩke Bishop Kĩama akĩrutirwo mai haha kana mũbaibũ. Mũthenya ũcio ũtanakinya rĩ, ndũrathime mũndũ na ũteithie mũndũ rĩrĩa arĩ muoyo, tondũ kũrĩ andũ metereire Ngũgĩ wa Karanja social media yaku ĩgwe, no ĩno ndĩngĩgwa tondũ nĩ ĩrĩ Ngai. Metereire Bishop Kĩama erwo nĩ arekĩrwo mĩbaibũ gũkũ, moke social media-inĩ, tondũ social media nginya cia Facebook, na ngwĩre ũndũ ũmwe, yaku nĩ wega nĩ ya YouTube na nĩ Ngai nĩ amĩteithĩtie. Facebook nĩ twamwĩkĩrĩra online, tũrenda gũcangithĩria mũndũ fulani ndarĩ na moko, nĩ acangĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ, marĩ kũ andũ ao magĩcanga mbia ici mũndũ ũyũ ekĩrwo moko, magĩcanga mbia ici mũndũ athikwo na nĩ arĩ mũrwaru? No we wĩ kũrĩa ũrĩrĩ ndũrataboti your brother and your sister ena thĩna na ena thĩna enaguo, no ndũngĩmũteithia rĩrĩa arĩ muoyo, ũramũteithia rĩrĩa akua. Kwĩna mũndũ ũraigire, kwĩna andũ ndaiguire makiuga atĩ wĩ devil worshipper. Yes. Nĩ ũiguĩte ndeto icio? Niĩ ndeto ici ndaciguire wa mbere, na niĩ Ngũgĩ wa Karanja ngwĩraga ũndũ umĩte ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ. Mũtumia wakwa erirwo nĩ my sister, akĩrwo Bishop Kĩama ahoyaga devil worshipper. Gĩtũmi kĩa wĩrwo hoyaga ngoma rĩ, Ngũgĩ wa Karanja rĩ, nĩ gũthiĩ itũra rĩa gwitũ ngaka kanitha wa mabati 170, mabati 170, ti ihiga. Na hĩndĩ ĩyo ndakire na mbito mĩitĩrĩro na rũbito rũmwe wendagĩrio nginya ciringi 30. Agĩthiĩ kwĩ mũnabii mũna akĩmwĩra mwana witũ wĩtagwo Kĩama nĩ aingĩrire kwa devil worshipper. Ndeto icio niĩ nĩ ndĩciguĩte, Ngũgĩ wa Karanja, na ciambĩrĩirie na gwitũ mũciĩ. Nĩ ndahoire ngoma o ũrĩa Ngai oĩ twĩ ndũgũ nake, ona thaa ici ingĩmwĩta ndĩna thĩna, kwĩna mũndũ mũrwaru. Na by the way, Ngũgĩ wa Karanja, reke ngwĩre kĩrĩa gĩatũmire njĩre ũndũ wa devil worshipper mũno. Nĩ ndahoire kana getagwo, mũtumia ũcio nĩ rega kũhurũka, etagwo Tabitha, kana gakĩrora bronchopneumonia. Mũtumia ũcio kanitha-inĩ, mwana ũcio akĩhurũka, na ngũkwĩra arĩ mũkuũ. No nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mbara ta ici ciĩkuo cia kũrinũ, cia honoki, cia hunjia, cia ini, mwana ũcio rĩrĩa arehirwo gwakwa nyũmba, arehirwo ekĩimba nĩ mobu maĩ mahiũ handũ hetagwo ZZ. Rĩrĩa ndoire maĩ ũguo, nderire Ngai, we nĩwe ũhonokanagia, na nĩgetha Ngai ndũgatũragithie, cokia mwana ũyũ muoyo. Mwana ũcio agĩathimũra na arĩ mũkuũ, akuĩte mathaa 2. Oh, we nĩ ũrĩ wariũkia mũndũ? Ngariũkia mwana ĩni, na arĩ kuo thaa ici, na etagwo Isaya yuko maĩ mahiũ. Ndaria ũguo ũhoro wa ma, na nĩ njĩraga andũ aya na ngamahe rũgano rũu, tondũ niĩ nĩ ndabangĩte kũragwo, no ndabangĩirwo my sister akabanga makaria na kũrinũ. Na nĩkĩo ngwĩraga Ngũgĩ wa Karanja, Ngai nĩ andeithirie ngiuma rũrĩrĩ-inĩ rwa kũrinũ. Ngai andeithie tu tu andeithie tu ndĩmũtungate mĩaka ĩrĩa Ngai atigĩtie harĩ niĩ. Ta rĩu tondũ Januari mweri 3 nĩguo ngahingia mĩaka 40, na andũ aya moigaga ndĩna mĩaka 28 na nĩ njũĩ ũrĩa ndĩreka. Ngũgĩ wa Karanja, mwana ũcio arehirwo e mũkuũ, nginya andũ nĩ mokire, rũrĩrĩ rũingĩ rũgĩũka, no mwana ũcio wega wa Ngai nĩ ariũkire na ekuo nginya ndagĩka-inĩ ĩno. Yeah. Ya andũ arĩa moigaga wĩ devil worshipper nĩ matigire kuga wĩ devil worshipper? Devil worshipper rĩ, Matingĩtiga kuga ndĩ devil worshiper, tondũ niĩ maũndũ marĩa njaragia matirĩ mamona. Maũndũ marĩa Ngai anaringa ciama, Ngũgĩ wa Karanja, ona thaa ici bottom up, Ngũgĩ wa Karanja, na njuge ũguo, devil worshiper no ake nyũmba ya thahabu na rikorwo Ngũgĩ wa Karanja, tondũ andũ moya devil worshiper, no niĩ no njake nyũmba ya thahabu ingĩkorwo ndĩhoyaga ngoma, no njake. No Ngai nĩ anjĩraga horera. Kengũrĩ ũndũ ũmwe, he mũtumia ũraumire handũ hetagwo Kiambu Road. Mũtumia ũcio ararĩ na thĩna wa kũgũrũ, ararĩ nĩ ta kĩndũ gĩtagwo polio kana kĩndũ gĩtagwo stroke ĩrokaga. Aumire ngari-inĩ yake, arĩ na Range Rover, aumire ngari-inĩ yake ngĩmũnyita guoko ũguo, ngĩmwĩra ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, haha hena mũtaro na ũyũ ũngĩ, kanitha-inĩ nĩ ũhoĩ. Ngĩmwĩra wona waringa mũtaro ũyũ na ũyũ ũrĩa ũngĩ rĩ, tũgĩkinya kanitha-inĩ rĩ, wakorwo ũtarĩ mũhonu rĩ, ũmenye Bishop Kĩama ndahoyaga Ngai. So matirauga hoyaga ngoma nĩ gũkorwo gũtirĩ ciama monete. Gwitũ mũciĩ gwĩ kana konjete ciana ici, mwana ũmwe are arathiĩ form 4 mwaka ũyũ ũngĩ ũrorete, kau kangĩ ga kerĩ karathiĩ karekire ĩretwo atĩa, CBC ĩno, karathiĩ form 1 ĩno ĩrathio nĩ kĩrĩa nĩ CBC. Marĩ cionje na Ngai ahũthĩrire moko maya makwa kũmokeria, yeah. Na meho na rĩu thaa ici. Na meho ciana icio na andũ kwanja nĩ moĩ ũguo. Thikĩrĩria, ciana icio cinyendete kuma o rĩu. My sister aciarire mwana agĩtigĩrwo kĩrumi-inĩ, mami akĩmwĩra ndũkananjiare. Mwana ũcio agĩtuĩka paralyzed, anindire mĩaka 4 atarĩ athi na magũrũ. Huyo mtoto etagwo Mary, amũtuire Mary wa njĩra. Ndamũhoire kahĩ nako kanoraga nda na mũtwe, magũrũ matianoraga. No thaa ici kĩmwana kĩu, Ngũgĩ wa Karanja, ona tũngĩthi karau gĩtagwo Macaria, nĩ mwanake wĩna hinya ũngĩrutĩra wĩra kũhĩtũkĩra moko maya makwa. Na niĩ ndihoyaga ngoma, no nĩ maugaga hoyaga ngoma, but niĩ Bishop Kĩama ndirĩ wa devil worshiper. Na ũngĩkaigua Ngũgĩ wa Karanja ũkĩrwo hoyaga devil worshiper, kwĩna maũndũ ũreka o matarĩ meka. Huduma yakwa ndĩrĩ ho niĩ njethe acirika, ndirenda acirika. Kĩrĩa ndĩrenda nĩ mahonio, mahonokio, Ngai amarathime. Kwĩ mũtumia ndahoire haha Rwai, very soon, ona ngwĩciria mĩeri 3 ti mĩthiru, ararĩ na arthritis. Mũtumia ũcio arakũnjanĩte magũrũ ũguo, etagwo Mũmbi. Magũrũ make twahoya, ndonire rũheni rwauma ibati-inĩ rĩa kĩgongona, mũtumia ũcio magũrũ make magĩkũnjũka. Na nĩ mũndũ wĩna mbia, na ti atĩ nĩ mbia tangĩhe, no ndĩmeraga ũrĩa Ngai agũgũteithia kaguo, yeah. Ũguo we nĩ kuga Ngai nĩ akũhete hinya wa Niĩ Ngai nĩ kũhonania. Ona thaa ici mũndũ wĩna mũrwaru nĩ arehe tũhoere, aga kũhona akamenya hoyaga ngoma. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa ndĩrauga. Kahari andũ matige na ithaka. I know the truth. Me, I know the truth. Mundu wa Ngai thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ, namba 9 ndĩrĩ yacenjia. Niĩ ndĩ namba 9 mũciĩ. Ndĩrĩ yacenjia na ndĩgacenjia. Namba 9 Ũgĩkũyũ. Mũirĩtu angĩciarwo namba 9 etagwo ngũi, etagwo mũnabii, etagwo mũringi wa ciama, na etagwo mũndũ wĩkaga maũndũ manene marĩa matarĩ mona. Na nĩwe ũrehaga glory thĩinĩ wa mũciĩ wao. Kwĩna andũ Baba akĩaga mũirĩtu aciarire airĩtu 7, niĩ ndĩ namba 9 mũciĩ. Mũthenda kĩhorere ndĩmũrehere glory thĩinĩ wa mũciĩ wake. Kũu mũndũ namba 9 akamenye Namba 9 nĩ namba ya Ngai na ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacenjia. Either way. Andũ arĩa maigaga nĩ ũingagĩra maũndũ-inĩ ma Ũgĩkũyũ mũno we. Atĩrĩ, ngĩrĩ Mũgĩkũyũ, ngĩrĩ Mũkristiano Mũgĩkũyũ. Makiuga atĩ we nginya we nĩ waragia ũhoro wa mbũri na kũruta mbũri nginya kũrĩa. Atĩrĩrĩ, andũ kĩrĩa mekaga rĩ, Ngũgĩ wa Karanja, andũ mathiaga makagana kwao, ũkauma mũciĩ na rũtũrĩka, ũkauma mũciĩ na maũndũ ũtaumĩte straight away. Wetio mbũri rĩ, ũkanjia kuga niĩ ndĩ Mũkristiano. Hatirĩ handũ mbũri ĩrokĩra na Ũkristiano. We wĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano. Ĩ mũndũ ũrĩa ũngĩthiĩ kũraciĩtio njohi no mwadvice atware Thikĩrĩria, maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa ĩtagwo atĩa, Thama 22 verse 4, mũndũ ũrĩa ũgakoma na, gũtirĩ hĩndĩ, mũndũ ũrĩa ũgakoma na mũtumia ũrĩa etĩte wake no nginya akaracia. Niĩ Bishop Kĩama, kũrĩa ndathire kũgũrana, tondũ niĩ nĩ ngũranĩte, Ngũgĩ wa Karanja, na mere nĩ ngũranĩte, kĩrĩa ndigĩtie tu no kĩndũ gĩkĩ na nĩ ngagwĩta tũgĩthiĩ gũtinia kĩende. Ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ ndetirio njohi, ndianeanire mbia. Watwarire kĩ? Ndarehire mũratinda ũkuĩtwo na mũtũngi, tondũ niĩ ndigwĩte itarakĩnyua. We bishop angĩtwara njohi atĩa? Atĩrĩrĩ, kaĩ bishop ndarĩ matu-inĩ, bishop e gũkũ thĩ. Gũra mũkaguo ũrĩa mũhĩrĩga wao ũhana. Wetio njohi kana nĩ ya cuba kana nĩ ya kirĩti, no njohi ĩrĩa ĩrathimaga mwana nĩ mũratina. Twara na mĩtũngi ĩrĩa yothe ũkũhota. Ĩ andũ arĩa maigaga atĩrĩ, andũ arĩa makoragwo makiuga atĩ ĩhĩ, wetio njohi kũu nĩ ũgũthaha na kĩgongona, kawe ũtarĩ Ngai, kotoĩ Ngai we. Ngũrie kĩũria kĩmwe, Ngũgĩ wa Karanja, tareke ngũrie, bishofu, niĩ ta ningĩthiĩ njĩtio njohi rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ndĩrenda gwĩka wa ũgĩkũyũ kũgũra mũtumia wakwa rĩ, njoke thiĩ ngatharie rĩ, tofauti ya njohi ĩno ndaruta rĩ na gũtharia rĩ, we kwanja ũrutĩte njohi wĩ mũthingu gũkĩra mabishofu marĩa marathiĩ gũtharia tondũ mekuo. Niĩ nĩ njũĩ Ngai, yeah. Koguo we no uge wangĩkorwo wĩ Mũkristiano. Mũndũ wothe onakorwo wĩ mũtungati hau na nĩ ũranjĩrorera nyamũ-inĩ ya channel, Ngũgĩ wa Karanja channel, wĩke atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wetirio njohi, tiga gũtũthiomera. Thiomi irokĩra hana njohi ya athuri nĩ hairokĩra. Mũndũ wa Ngai, Shaba. Thikĩrĩria. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe. Ta rĩu niĩ ingĩthiĩ kũgũrana rĩ, ta rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa ndagire very kĩrĩa ndagire mistake yakwa rĩ, nĩ ndathire thĩinĩ wa mũciĩ kũrĩa ngũranĩte, ngĩkora wanyita, ngĩkora mũtumia ũcio nĩwe wĩ wika mũthe ndarĩ muoyo, no mũthuri ũcio arĩ mũnene mũno gwa Kenya Brewery, wanyita. Ũguo thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa rĩ, ndathiĩ ndetio njohi rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ gũthioma, ndagĩrĩirwo nĩ kũruta njohi yakĩ. Ndwathiomire we? Aca, niĩ ndingĩthioma. Wagĩthiĩ kũgũra mũtumia atakĩrĩ Ngai ũragũra. Ya, nĩ njĩra kuona mũtungatĩri ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, na tuĩ tũka kũhũra rĩ, akiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ kũruta ndaũrĩ nĩ ũndũ mũhetũke nĩ mahinda. Ũcio nĩ mũthungati mũkĩgu, ũcio nĩ mũndũ kĩrimũ, na nĩ ndiagaga kuga ũguo tondũ warĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja, we rĩ nĩ waciara mwana mũirĩtu waku waciara rĩ, Ngũgĩ wa Karanja, nĩ ũgũranĩte kana niĩ nĩ ngũranĩte. Ta rĩu niĩ nĩ ndĩ kairĩtu getagwo Valentine Nyambura. Niĩ mwana ũcio, thĩinĩ wa roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wakwa, ndekĩrire mwana ũcio roho wakwa. Ũguo mwana ũyũ agĩtua gũka kũgũrwo rĩ, ngamũgũra ũrĩa nyina akagũrwo ũrĩa nyina agũrirwo. Ona ndĩ mũtungatĩri, niĩ ndĩ bishofu kĩama rĩ, athuri moka kũrĩa rĩ, arĩa tũgakorwo nao harĩa, tondũ niĩ ndĩngũtũra matukũ maingĩ, ndirakua thaa ici rĩ, nĩ ngamera nĩ ndarutire njohi ya athuri. Njohi ĩrĩa ĩkarehwo na kana ĩkarehwo na mũtũngi rĩ, ĩkĩrwo rũhĩa-inĩ tondũ ndĩna ruo rĩ, Nĩ ũkerwo ũkunde. Nĩ ngakunda nduĩre mata gĩthũri tondũ nĩ mwana wakwa ndĩrarathima. Nĩ kũrĩ kĩrathimi kĩa mwana na kĩrathimi kĩa Ngai. Ngai atũrathimaga na kĩrathimo gĩake. Mũthuri arathime mwana rĩrĩa e muoyo, tondũ reke ngwĩre, ndũngĩrathimĩrwo mwana nĩ mũndũrũme ũrĩa ũngĩ na ndũngĩrathimĩrwo mwana nĩ mũtumia. Ũguo we wĩ muoyo kana mũgũranaga na njohi nĩ gũkunda na gũtuĩra mata gĩthũri, ndigwĩte. No ũnyue? Niĩ kũnyua ndingĩnyua, ĩndi arathima, ĩndi akunda rũhĩa rũrĩa ndathime nĩ tondũ wa ũndũire witũ wa ũgĩkũyũ. Niĩ ndĩ mwĩthaga, niĩ ndĩ ngoragwo ndĩ mwĩthaga, no anyita. Na reke ngũrie ũndũ ũmwe, kĩrĩa tũragĩa mistake nĩ gũka, bwana asifiwe sana, tukanjia gũthiũma hĩndĩ ya ũthoni. Ũrathiũma hĩndĩ ya ũthoni, we mwanake, na nĩ waganu ũrĩa wĩkĩte. Ngoja, Ngũgĩ wa Karanja, mũndũ ũyũ nĩ ũĩ waganu ũrĩa ekĩte. Aciarithĩtie mwana, we nĩ amũcenjagĩria ciana ta ngia. Ena ciana ithathatũ, akinya kĩrĩma-inĩ ka agekĩra ngia, agakinya maguta. Mũtumia ũyũ athiĩ kũgũrwo rĩ, athiĩ kũgũrwo nĩ tondũ nĩ aciarĩte, nĩgetha mũthuri ũyũ angĩgatua kwendia rĩake rĩ, akagũrana ũrĩa agũranire. Ũguo andũ a Ngai, tweherie kanitha. Kanitha ti multi-purpose ya mũciĩ. Ino tũrĩ hau ũguo rĩ, kwĩna andũ ĩhĩ maigaga ĩhĩ, ithuĩ ndũkanatwĩte, ndũkanatwĩtie njohi tũrĩ ahonoku, ndũkanatwĩtie andũ. Kaĩ we ũtarĩ mũhonoku, we ũrĩa ũretĩkĩria njohi? Atĩrĩrĩ, he kiugo ngwenda gũtabautĩcĩra ũmũthĩ. He kĩndũ gĩtagwo kũhonoka na kwĩrira. Ngũgĩ wa Karanja, wahonokire rĩrĩa umire nda ya mamu wanyu, hĩndĩ ĩyo nĩguo wahonokire. Kũhonoka ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũhonoka gĩkuũ, kũhonoka maũndũ marĩa makũgiaga, no nĩ kũrĩ kwĩrira. Andũ aingĩ nĩ ahonoku no matiĩrirĩte. Twĩ hamwe? Ũguo mũndũ ũyũ ũroka kuga ndĩ mũhonoku, mũtikanjĩtie njohi rĩ, kogĩthiĩ gũkoma na mũhiki ũcio wakomire nake rĩ, ndwarĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo, ndwarĩ nũi, warĩ njaga. Wa mbere, Ngũgĩ wa Karanja, mũndũ ũrĩa ũkomaga na mũndũ mũka agacoka akaiga niĩ ndĩ mũhonoku, ndingĩruta njohi ya kĩrathimi ya kũrathima mwana, mũndũrũme mũgĩkũyũ harisi na mũndũrũme wothe ũĩ nĩ mũgĩkũyũ, kĩrathimi kĩa mwana nĩ njohi. Ona ũngĩtwara marigũ, ona ũtware kĩ, ona ũtware soda, kĩrathimi kĩa mwana nĩ njohi. Hau nĩho athuri marathimagĩra mwana. No ũyũ ũrauga nĩ mũhonoku rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Twahonokire tene rĩrĩa twaumire nda ya maitũ witũ, no kĩrĩa kĩho nĩ kwĩrira mehia. Kwĩrira nĩ kuga atĩa? Nĩ nderira. Ũngĩoera mũthigari ũguo moko ũturĩtie maru, ndangĩkũhũra rithathi. Kũu nĩ kwĩrira. Ũyũ nĩ kũhonoka ahonokire auma nda ya nyina. We ndũkuona rĩrĩ, koguo gũtwara njohi wĩtĩtio njohi? Ah, niĩ kwanja reke ngwĩre ũndũ ũmwe, na arĩkorwo ndacokera rũracio na ingĩmĩtwara kwanja na mĩtũngi na Ngũgĩ wa Karanja ngwĩte. Hatakĩrĩ handũ niĩ ndĩrona mehia hau. Mehia marokera ha? Niĩ Na ndĩ wĩ bishofu? Niĩ ndĩ bishofu na tofauti yakwa gũtuĩka bishofu mũtumia wakwa hatirĩ handũ hokagĩra kanitha nyambe hoya ndutĩre nguo. Andutagĩra nguo ta atumia arĩa angĩ, ngomaga nake ta arũme arĩa angĩ. Ũguo ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ Kana wĩ atĩrĩrĩ, mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku. Ĩĩ, kana wĩ mũhonoku, gĩko kĩrĩa gĩkagwo nĩ mũkũrinũ enũi nokĩo gĩkagwo nĩ mũndũ ũrĩrĩ ũrĩa mũrebi. Ũrokora Andũ akũrinũ matige ũhinga. ũrokora akũrinũ matarĩ iremba akiugaga bibi ndigagũtiga nyitĩrĩra hau no rũcinĩ ũhakĩremba bwana asifiwe sana roho aranjĩra arakwĩra akwĩre atĩa no ũraire. Tĩraire wĩ ndũi. Ĩ, ũraire wĩ nũi kũrauo mbu matiumaga na arũme aingĩ nĩ marĩ guoya. Ĩ, ona kĩgongona-inĩ nĩ arĩ guoya no ũtukũ kũroguũrie Ngũgĩ wa Karanja narĩ korwo mũthenya ũmwe tondũ ndĩrahoyaga Ngai ngamwĩra narĩ korwo Ngai waguũria mabati ona cata iria ikoragwo kuo thĩinĩ wa ngoroba ũrehe ndungata ya Ngai one arũme arĩa makoragwo kuo korage mũndũ ũmwe na nderu ndutu ariteire hau no rũtaraita nĩ ũkũhe arĩrage maithori ta ngui yonete itarara ii, anyingiraga ii, ngui yonete itarara ĩnyingiraga ta ngui yonete ngarĩ kĩrĩa arongoreirie kũnengerwo. Angĩkorwo kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩtũmaga mũthigari ũhetwo mawatho 12 ma mũcinga akarĩingia mũcinga nĩ tondũ nĩona mũhiki. He karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ, Shauri akamenja tũkĩnyua njohi aikarire gathĩ akakahĩmbĩria akahambataga kĩhara kĩa mũtwe gaitĩte rũta nginya cati ĩkaihũga. Gĩko kĩrĩa Ngũgĩ wa Karanja we ũtarĩ mũkũrinũ na niĩ ndĩ mũkũrinũ. Yeah? Ngwĩre ũndũ ũmwe tondũ andũ maraugire nĩ njaganaga wataganĩrio magũrũ gĩko kĩrĩa mũkũrinũ wĩtagwo Bishop Kĩama ekaga nokĩo Ngũgĩ wa Karanja ekaga. Gũtirĩ gĩko kĩhonoku. No twacoka thĩinĩ wa ũngai kanitha-inĩ niĩ ndĩ bishofu ndahunjĩria andũ makomborewe tũhoere kansa ithire. We wagweta ũhoro rwĩmbo rwa mũthũngũ ũthikagĩrĩria nyĩmbo cia mũthũngũtho we? Nĩ thikagĩrĩria. Nĩkĩ? Tondũ gũtirĩ rwĩmbo rwa ngoma ithuothe tũhetwo iheo nĩ Ngai. Tondũ rwĩmbo rwa mũthũngũtho rũrĩa Ndemethi oinire na kweri wendo nĩ umaga kũraihu niĩ kũngĩ wa Karanja kwakwa wakwa kwanja wendo wakwa na mũtumia wakwa umaga kũraihu tondũ kũrĩ andũ matũthikagĩrĩria media-inĩ ĩno na matiũĩ Bishop Kĩama biũ biũ biũ. Wendo wakwa umaga kũraihu na matũraga mendaga twanĩkĩre mũtumia ũcio nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ nĩ size 8 nĩ figure 8 kana nĩ kĩrĩa ndĩraiguire kwĩna nginya style mamenye atĩrĩrĩ mũtumia ũcio ahana atĩa. No ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra niĩ rwĩmbo rwakwa ndĩna USB igĩrĩ cia mũthũngũtho na cia kĩgoco. Na we ndunaga to gwĩte ũgũthikĩrĩria nyĩmbo cia mũthũngũtho? Niĩ ndigwĩte tondũ muoyo ti mũndũ ũkaheana nĩ Ngai ũkaheana. Ngũgĩ wa Karanja, na let me tell you one that reke ngwĩre ũma wa ngoro yakwa, niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndihoyaga nigetha kaharia gatuĩka mũcirika, ndihoyaga nigetha kaharia goka gwitũ kanitha-inĩ, no hoyaga Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ andũ mahondete mũkingo. Ngũgĩ wa Karanja mũkingo nĩ ũhonagwo tondũ kũrĩ mũkingo wa gũikĩrĩrio. Kũrĩ andũ mahonete cukari. Mũtumia ndahoire hakarura ka nyũngũ ĩthecaga cindano ĩmwe igĩrĩ ithatũ rũcinĩ, ndethecaga cindano mũrimũ wa cukari na nĩ mũhonu. Nĩkĩ? Tondũ kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩaragia ti kĩa mũndũ. Ngoro yakwa na mwĩrĩ nĩ tofauti. Roho wakwa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa niĩ ndĩ mũnabii nĩ tofauti na andũ arĩa ũguo andũ aya Nĩ andũ arĩa meciragia. mekũnjanji moiga atĩ tondũ nĩ mekwambia kuga Bishop Kĩama nĩ anyuaga njohi. Eh? Arĩa Ya, aca thikĩrĩria ngwĩre ũndũ ũmwe, niĩ ngĩgũrana mũndũ wa Ngai nĩ ndakorire arĩa makorirwo marĩ a mũhĩrĩga na wĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wetĩkĩrania na mũhĩrĩga ũyũ kunda ũtuĩre matagĩthũri nĩ wega nĩ watuĩra watuĩra nĩkĩ? Ũcio nĩ roho wa mũgĩkũyũ ĩ roho wa Ngai. So mũtumia kũgũra no nginya ũgũre tondũ angĩkorwo nĩ ũrenda kũigua wega rĩ na ndũkwenda gũtũra na kĩrumi rĩ ndũkĩigue wega ũrutĩte wega waku kwĩ mũtumia. Ĩ gũtirĩ mũndũ ũiguaga wega atarutĩte kwĩ mũtumia tiga arĩa maragĩka atĩa marakinyonga monkey tondũ ndaigue niĩ ona hĩndĩ ndĩramenyire kũnyonga monkey nĩkĩ no ũira wa ma Ngũgĩ ũthiĩ thĩinĩ wa maandĩko Ngũgĩ wa Karanja. Mũthuri kũgũrana nĩ kĩrathimo kĩa mwana ũndũ ũngĩgathiĩ ũkore mũthuri ũcio akwĩre ndehera njohi. Niĩ ndathanio thoni kũrĩ thoni ndĩrathire na haha ũguo handũ hetagwo gwĩtagwo atĩa? Kũndũ gwĩtagwo Gatanga ndathiĩte kũgũrania my cousin na my cousin akĩnjĩra we nĩ ũkwaria no rĩu wakinya kũrĩa makwĩraga atĩrĩrĩ gũkũ tũhandaga ithĩgĩ ũna tũgũraga njohi na twĩkaga ũndũ mũna thĩinĩ wa roho witũ wa Gĩkũyũ nĩ tũhingie roho wa Gĩkũyũ na tũhingie roho wa Ngai. Secondly, maandĩko ma Ngai maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atirĩrĩ Bũrũri ithathatũ mũhari wa 23 Gideoni rĩrĩa ithe ahoire mũhianano erirwo ambe ũmomore kĩgongona kĩa Ngai ya thoguo nĩgetha ahote gũtwarana nawe. Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ andũ me haha matete atumia ao nĩ gũkorwo mimi nimeokoka. Kĩhonoko na kĩhiko nĩ kĩndũ maita maigana? Maita merĩ. Ũguo Ngũgĩ wa Karanja wahikania rĩ Ndũngĩthiĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndahikania na nĩ ndĩraigua ndirenda mũtumia, tondũ kũrĩ arũme mathirĩte hinya wa mandacũ na ingĩ nĩ ahunjia. Ũthiĩ wekĩra mũkaguo na ndũrathira hinya wa mandacũ nĩ kĩndũ, nĩ ũrĩa ũrũrĩte. Ũthiĩ wekĩra mũkaguo, roho aranjĩrire wiki ĩno nĩ ya kwĩhinga maũndũ mo, na mũtumia e harĩa e tawa agwetereire, aroria ingĩona kũ. Angĩcemania na kamũyuthi karĩa kahũraga keyboard amwĩre ndĩrenda ũna na ũna ĩ, mũtumia wa mũtungati ahĩtũkwo nake. Ũhonokio wa mokĩrĩ ũrĩkũ? Ũhonokio wa mokĩrĩ ũrĩkũ? Tondũ rĩrĩ, aya makaiga ĩhĩ, niĩ ndingĩnyitanĩra andũ maranyua njohi, niĩ ndingĩtwara njohi, no we wĩ mũhonoku nĩ waiga gũtwara njohi nĩ wega. Ũhonokio wa ma Ngũgĩ wa Karanja, kũrũmĩrĩra maandĩko ũrĩa marauga, wa mbere ũndũire Mũgĩkũyũ, niĩ njugaga ndĩ Mũgĩkũyũ Mũkristiano, Mũgĩkũyũ na kĩhonoko gĩtitwaranaga, tondũ niĩ woka kanitha-inĩ gaitũ no nĩ ndaumire, ndũĩ nĩ ndaumire hĩndĩ ya mbara ya Korino, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mbara ya mirioni 10, niĩ nĩ ndaumire kanitha-inĩ wa Korino. Mũkorino aigaga nĩ etĩkĩrĩtio kũhikia atumia arĩa ekwenda. O Mũkorino no ahikie atumia makĩrĩ no ahikie, makĩrĩ kuo, ona angĩ tũthikĩte makĩrĩ kuo nĩ atumia. Ona Mũkorino agĩtĩkĩrĩtio kũrota, ona kairĩtu kamũyuthi ka mĩaka 14 akahikie, bora nĩ amwĩtĩkĩra na kĩroto nĩ gĩetĩkĩrĩka kũringana na roho wao. Tume hau Ngũgĩ wa Karanja, ngũtarĩrie ũndũ ũngĩ. Niĩ ndĩ Bishop Kĩama, niĩ gĩthomo kĩrĩa ndanathoma nĩ nyonete maũndũ macio magĩkĩka. Wa kerĩ, atungatĩri aya anene matiĩtĩkĩraga kwaria matikanĩke atungati ao. Koraga mwarĩ ahingĩtio na aciarithagio. Mũkũrinũ ndanyuaga ndawa cia bamĩrĩ, Mũkũrinũ ndanyuaga ndawa cia bamĩrĩ, no wakwa nĩ anyuaga, mũtumia wakwa, tondũ meragwo ciara ũihũrie thĩ. Ũraciara ũihũrie thĩ na nĩguo kwĩna economy. Angĩkorwo twĩ bottom up na ndĩratũrehera mbia rĩ, ũgũciara ũihũrie thĩ ũreragĩrwo nũ? Wa kerĩ, Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndĩ Bishop Kĩama, nĩ ndige kũhunjĩria andũ maĩ na ndĩranyua ndibei. Wa kerĩ, nĩ ndige kwĩra andũ Ngai endaga ngoro horeru, mbũri na ng'ombe tũtiracibatara. Niĩ kwanja ndĩna bata nacio. Nĩ ta he bata ũraugire atĩ instrument ici no thĩinĩ wa kanitha mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja. Ndĩraturwo ndĩramwĩra niĩ nĩ ndĩrenda macini, ona thaa ici ndĩna harambee ya macini. Ngwĩre ũndũ ũmwe, mũtumia wahika eheria kĩhonoko thĩinĩ wa gĩtanda. Ngũgĩ wa Karanja, kĩhonoko ndũkanatware thĩinĩ wa gĩtanda. Titani ndahutio nĩ mũtumia wakwa, tondũ mũtumia wakwa nĩ ũrĩ ndĩ roho mũingĩ. Nganjia kũmwĩra hiya raini ĩrauga ndũkahutie, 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 ndũkahutie. Thoma maandĩko thĩinĩ wa Maũndũ ma Lawi 15 ĩrauga mũtumia ndakanakomwo nake rĩrĩa na kahinda ka mweri. Ta njĩra atĩrĩ, mũndũ wa Ngai, nĩ ndauma Mombatha, nĩ ndauma Ũganda, nĩ kũnyuma kũhunjia, na nĩ ndakinya gwakwa na ndĩ na ng'arangu ya nda na ng'arangu ya mwĩrĩ, nĩ ndakora ĩnako, ngwĩka atĩa? Ngwĩka atĩa? Na nĩ Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka gĩko kĩu Ngai agũcirithagie. Cira waku nĩ waku na Ngai. He, gũkũ nĩ kũnyitanire. We no ũhikie mũtumia ũngĩ? Niĩ mũtumia wa kerĩ ndingĩhikia. Maandĩko ma Ngai maugaga angĩkorwo nĩ wĩrirĩrie gũtuka bishofu, na nĩkĩo Ngũgĩ wa Karanja ngoragwo na ruo, Ngũgĩ wa Karanja ngoragwo na ruo, angĩkorwo nĩ wĩrirĩrie gũtuka bishofu kana wĩ bishofu, ũkorwo na mũtumia ũyũ. Mũnabii nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhikia mũtumia ũngĩ, mũhunjia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũhikia apostle, no bishofu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtumia ũyũ. Bishofu nũ he Ngai? Bishofu nĩ mũrori wa kanitha. Ũguo niĩ makĩnyona ngĩtwo bishofu, niĩ nĩ niĩ mũrori wa kanitha, na niĩ mũbunji wa magongona, nĩ niĩ mũbunji wa nyũngũ. Ta hĩndĩ ndĩroragaga nyũngũ, ngwĩciria nĩ ũiguĩte ndeto icio. Ĩĩ, ndĩroragire nyũngũ tondũ maandĩko mathiĩ matwĩrire Jeremia akĩrwo ambate kĩrĩma igũrũ, tondũ nyũngũ tũroragire nĩkĩ Ngũgĩ wa Karanja twĩ tariki 12. Namba 12 Ngũgĩ wa Karanja spiritually ĩminaga the number of leadership, tondũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia mwaka. Thikĩrĩria, namba ĩno 12 rĩ, ĩminaga Ngai akũhe wathani. Jesu ombire thĩ na thikũ 6, akĩhurũka thikũ ya 7, the number of rest. Mũndũ wĩtagwo Moses, Musa, etagwo Musa, tigana na Moses, akĩgĩra maathani 10, ĩgĩtuĩka the number of completeness. Tũkĩheo watho. Rĩu watho ũrĩa twĩ naguo rĩ wa Musa mũndũ wa Ngai, tũngĩũbuata rĩ, aha, tũngĩciara ciana nyingĩ mũno. Ĩĩ. No bishofu nĩ erĩtwo, bishofu nĩ erĩtwo ndũkanahikie mũtumia wa kaigana. Ũguo rĩ, kĩhonoko rĩ na ũndũire rĩ nĩ tofauti. Yeah. Okay, beautiful. Nĩ tũthiĩte oro wega mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno. No rĩrĩ, hena kaũndũ wa gweta. Koguo we waiga atĩ mũndũ ũrĩa ũgirĩtio gũkorwo akĩgĩa na atumia no bishofu. Nĩ bishofu. Ĩ, mũtungatĩri no ahikie mũtumia wake? Ĩĩ, pastor no ahikie atumia atatũ kana atano. Ĩ, niĩ no hikie mũtumia wa Ĩ, we no ũhikie ũkĩrĩ mwĩtĩkĩrie. Ndũhikio na atano. Ta rĩu thaa ici rĩ, maandĩko mangĩ mauga thĩinĩ wa ibuku rĩa rĩa kũguũrĩrio kũrĩa nda- kũrĩa anda- andũ anja mũgwanja makenyitĩrĩra mũndũ mũrũme ũmwe. Ngũgĩ wa Karanja, andũ arĩa mahetwo watho nĩ andũ arĩa me kĩgongona-inĩ. Niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngĩatwo atĩrĩrĩ kĩama, niĩ ndĩ bishofu, no nĩ atĩrĩrĩ, nderirwo hikia mũtumia ũyũ no mũgũre na maũndũ. Hena handũ ngwenda tũtarĩrie tondũ tũtũnyitaga no ũyũ ino gũtuĩkaga atĩrĩrĩ atĩ hena maandĩko maigĩte atĩ mũndũ abatiĩ kũgĩa na mũtumia ũmwe nĩ harĩ Ũrĩkũ? Mũhunjia, mũhunjia nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na mũtumia ũmwe. Bishofu no aya angĩ nĩ metĩkĩrĩtio kũhikia atumia arĩa marenda. Mũndũ ũratungata kanitha-inĩ nowe? Ĩ, Bishofu mũndũ- nowe? Bishofu ũrĩa ũratungata, bishofu akoragwo rĩrĩ e mũramati, nĩ ta ũrĩa kũthuragwo atĩrĩrĩ, kũrĩ athuri meragwo a kĩama kĩama mũnene wa kĩama kĩama ũcio nĩwe wĩtĩkĩrĩtio kũrora rũrĩrĩ. Niĩ ndĩ bishofu, njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũtumia ũyũ ũmwe. Ayo kũrumio nĩ atumia ĩ. Ĩ, hatirĩ na thĩna, atumia nĩ marumanie, no ũndũ ũrĩa kũrĩ Atĩ no iga andũ mahikanie mongerere atumia? Ĩ, nĩ mongerere na kĩrĩko. Ngũgĩ wa Karanja, thĩinĩ wa ũgĩkũyũ, tondũ andũ matiũĩ ũgĩkũyũ, na niĩ nĩ ngoretwo nginya ngĩthiĩ haha kĩrĩra-inĩ gĩkĩ gĩtagwo kĩhumo kĩa ũgĩkũyũ, mũthuri ũmwe anjĩrire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũthuri mũgĩkũyũ akĩhikia mũtumia wa kerĩ makoragwo mena kĩrĩko na mũka wa mbere, nĩ tondũ mũtumia ũyũ nĩ aremirwo nĩ wĩra, nĩ aremirwo nĩ maũndũ, nĩ agĩire ndwari, na mũthuri thakame nĩ hiũ. Tũgwĩka atĩa? Nĩ mahikanie magĩe na Haya. kĩrĩko. Okay, niĩ hau nĩ ndigũ comment, niĩ ndigũ comment, macio nĩ mawoni ma Bishop Kĩama. Niĩ ndikwaria mũno, ngwamba gũkinyia oro hau ũguo. Rĩu rĩ, tũgwĩka atĩa nĩgetha kaĩ nĩ weka wega nĩ wataria atĩ kwĩna andũ maigaga ĩhĩ ndũgũtwara njohi hau, nĩ watũtarĩria mũndũ nĩ abatiĩ gũtwara. Ah, ĩyo rĩ, ĩyo na njohi rĩ, ndwagĩrĩirwo we ũratinda ũkĩiga anga roho nĩ arakwarĩria rĩ, kaĩ Jesu we mwenyewe, Jesu arauga atĩa? Mũtumia waku ũrĩa ũkomaga nake no wagĩrĩirwo nĩ kũmũgũra. We karĩ ũndimũti maũndũ marĩa Ngai araria. Ye andũ arĩa mathuire maigaga ũndũire kwĩna Ũndũire, we- kwĩna ahunjia mahũraga Okay, makaiga ngũrie kĩũria kĩu. Ũndũire ti mwega, ũcio nĩ ũngoma, ti ũndũ mwega, nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. We we mũndũ ũcio agĩciarwo rĩ, aciarirwo kũ? Nĩ oĩ mũhĩrĩga wao? Nĩ oĩ rika rĩake, either nĩ rĩa Maina kana nĩ rĩa Irũngũ? Nĩ oĩ mũhĩrĩga wao? Nĩ Ngũgĩ wa Karanja, andũ aya twĩnao haha, kũrĩ mũndũ ũtoĩ nginya rĩake rika rĩake nĩ rĩrĩkũ, kũrĩ mũndũ ũtoĩ mũhĩrĩga wake nĩ ũrĩkũ. Ũndũ ũrĩa kũrĩ ũndũire, ũgũrani na na kĩndũ gĩtagwo Christianity itiganĩte ta thĩ na igũrũ. Ũguo mũndũrũme, tiga kwĩhithanĩra kiugo kĩa Ngai na nĩ kũhara waharire, ndũrenda kũgũra mũkaguo, ndũtwĩre tũgũcangĩre. Ĩni ithuĩ tũmacangĩre, tondũ angĩ marehithania ĩ nĩ roho, roho ũrĩkũ? Ngũgĩ wa Karanja, roho ũyũ ũraingĩra thĩinĩ waku mũtheru rĩ, na nĩ wakwĩra ndũkagũrane rĩ, ũkomaga na mũkaguo nĩkĩ? Roho ũcio ũkomaga nake naguo rĩ, ndũngĩakĩrire Ngai akwehererie, tondũ gũkoma na mũtumia rĩ, nĩ roho umaga hakiri-inĩ na ũgakoma nake, ũciaraga nake nĩkĩ? Ũcenjagĩrie mwana wene ta ngia ya ngari. Rĩu rĩ, nĩ kuga andũ nĩ maretuo ũhonokio-inĩ? Ĩni, pretender, wana pretend katika salvation. Nĩwonete pretenders thĩinĩ wa Yes, kĩhonoko? yuko wako. Tarĩ kũ, tarĩ Ona kũ? nona gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ, aingĩ nĩ pretender, pretender. Na warora twana ndũre mi fa sora ti do do ti da, ũkorage mũtumia ena ciana 14, na ciana ici nĩ cia mũthuri ũyũ, no amũria agakwĩra, "Niĩ njĩtagwo Harũni, Ngai anjarĩirie ũtukũ acanũrage nderu." Ũguo thiĩ ũgũre mũkagu, eherie ũrimũ wa kĩroho. Kĩremba ti kĩo Ngai, njuĩrĩ tiyo Ngai, na rasta ti cio Ngai. Ndenda ununue nini ũyũ mũtumia mũirĩtu, ũthiĩ ũmũgũre. Ũrĩa ciana andũ aigana megereirie intimidation. Mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, wa mbere, ũhiki wa kanitha, na ngũtarĩrie ũhiki wa kanitha ũrĩa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩreka, na nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nĩ ũkũraraka andũ aingĩ. Ũhiki wa kanitha ũrĩa tũreka, niĩ nĩ njũĩ andũ 1 2 3 4 agatemũka mekĩte ũhiki wa kanitha wa mbere, wa kerĩ, akanyitithanio ũhiki wa gatatũ, na ũrĩa ũrarũgama ekĩrĩte kĩremba na thuti akauga nĩ twanyitithanio ũhiki nĩ mũtheru. Wapi! Ithuĩ akoritũ twahikagia airĩtu banjini, thaa ici nĩ kĩ ngiri yabunjirwo tene, kĩmũndiũ kĩmũnjinũ aingĩrĩte hau akanoga. Kĩmũnjinũ. Ĩni, aingĩrĩte hau akanoga, na ũrakora bishop amũnengera 5,000 cia certificate, ũkamũnengera 5,000 cia kũnyitithania ũhiki, akanyitithania. Na Ngũgĩ wa Karanja, ndũkage kwaria ma, reke andũ makamenya nĩ kwaria ma. Ĩ, gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩarĩ na Ngai tene, twahikagĩire tũgathirange, wanengeragwo taurũ ya hoiti, ũkerwo Ngai nĩ araririe ũhiki ũtanekĩka rĩ, manengeragwo Friday, tondũ ũhiki wĩkĩkaga Sunday. Tambia ũthiĩ harĩa rĩ, Wambe wĩke kĩndũ gĩtagwo road testing. Kĩrĩa Nĩ- oh, inyuĩ nĩ mwetĩkĩtie gwĩka road kĩrĩa test? ngenagĩra nĩ gĩthomo gĩkĩ gitũ nĩ mekaga road testing. Ĩni. Niĩ ndirĩ ndaigua Acio ũguo. kĩu akĩrĩ gĩkũyũ akũrinũ arĩa moĩ ũgĩkũyũ akũrinũ arĩa moĩ ũgĩkũyũ road testing nĩ twathiaga cokia tauro. We nĩ wathiaga? Niĩ ndiathire, niĩ road testing ĩrĩa ingĩathire Nĩ nĩ wekire? kwagĩire rũgano tondũ ndakorire ngari ya yacenjeirio ngia irima-inĩ, Nĩ bishop. kĩringwo ngia, mũcinga ũkĩgĩa heho, betiri gũthiĩ thĩ, ngĩgwa ndemu, ngĩigua bu bu, ũhoro ũgĩthira. Hau nĩ kũrubia ũrarubia we. Ehe, tikũrumia, ah, tikũrumia, mekuo Ngũgĩ wa Karanja mekuo. Haya, rĩu rĩ Weta rĩu tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, nĩ wĩrĩga gwĩka show ĩmwe na ingenagia mũno ya bishop wĩna atumia 91 na agakwĩra nĩ njĩtĩkĩrire tũgũciara na ũyũ, arĩa othe twanaciara nao nĩ igana ũna arĩ mũkũrinũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe Rĩu no mũkũrinũ. Ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ wa Ngai, kĩremba kuoha kĩremba Ngũgĩ wa Karanja, ta rĩu thaa ici ingĩkũrutĩra kĩremba gĩkĩ gĩakwa Ngũgĩ wa Karanja njanũre njuĩrĩ ĩrĩa ndĩnayo, ũngĩnjĩra bishop ona nĩwe ũkoragwo na ũrimũ, ikara ũtarĩ kĩremba nĩkĩ? Tondũ ũthaka wakwa wĩ thĩinĩ wa kĩremba. No ndakunĩkire tondũ ndĩ Mũisiraeli. No reke ngwĩre arĩa tũrehokete, mũndũ wa Ngai, rĩu thikũ icio nĩndĩramakire mũno tondũ ndĩrona marombwo. Ũhiki mũtheru nĩ ũrĩkũ rĩu? Ũhiki mũtheru, ah, Ngũgĩ wa Karanja, ũtheru nĩ kĩ thĩinĩ wa maandĩko? Ũtheru nĩ ũhikia mũirĩtu gathirange ũrĩa we ũgũthiĩ gwĩtumũrĩra bahasha ciatumũrirwo tene. Ngũgĩ wa Karanja, ciatumũrirwo tene. Atĩ we waiga atĩ mũkũrinũ nĩ wera wambe ũthiĩ ũkaheo Ĩni, gataurũ. wagithia testing ũcio nĩ ũgĩkũyũ mũkũrinũ wa mbere, gĩthomo gĩtagwo gĩa karĩng'a. Arĩa mathomaga gĩthomo gĩa karĩng'a, arĩa marutagwo magego maya ma haha thĩ, no nginya ũngĩathire testing Friday tũtarokete ũhiki. Ũngĩthiĩ ũkore ti kwega. Nĩgetha ũcokie ĩ ndũgũgĩcoka uge ti kwega, we waingĩra waigua ti kwega, taurwo ndĩ wacokia yaruta kĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta thakame, tondũ mũirĩtu gathirange nĩ igongona mũraruta, akorwo nĩ gũthĩnja wathĩnja arute thakame nĩgetha kũmenyeke wahikia mũirĩtu gathirange. Marauma kũ thaa ici? Rĩu thikũ ici gũtuĩkaga ũhiki mũtheru. Gũtirĩ ũhiki Nĩkĩ mũtheru. tũreka thikũ ici? Thikĩrĩria, nĩ kakara ciĩtagwo, kakara ciĩtagwo bituko na sarakasi. Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ndĩ bishofu, ndathiĩ sheria registration ya kanitha, register kanitha, njoe license ya ũtungati, tondũ nĩ kũrĩ license ya ũtungati, njoke njoe kĩndũ gĩtagwo ibuku rĩa marriage certificate. Woka we ũngore ũrenda kũhikia mũtumia, nĩ ngũkũhe marriage certificate ya kĩndũ gĩtagwo ũnengere ngiri cigana ĩheanagwo. Marriage certificate iheanagwo ithatũ, ũtigwo nayo, mũtungati atigwo nayo, na rĩngĩ ĩthiĩ Sheria House. Ũguo mũthĩ ũkĩrĩa tũreka rĩ nĩ butiko na sarakasi. Ngũgĩ wa Karanja, ndakwĩra ma ĩrĩa ĩgũtũra muoyo ndĩ mbere ya Ngai, nĩ kũrĩ ũhiki ndonire wa mwanake fulani na ndikwenda kũmũgweta rĩtwa, arahikirie mũtumia wa kerĩ, na nĩ kũrĩ ndungata ĩngĩ twatungataga nayo yekire mohiki matatũ maneti ĩ mwa ĩ ũiguage ĩ ũhiki ta ũyũ mwamu nĩkĩ mainaga, tondũ rĩ mũndũ ũyũ rĩ ahikia mũtumia ũyũ na nĩ ahikanĩtie na ekĩte ũhiki no ahikia mũtumia ũyũ. Reke ngwĩre, Ngũgĩ wa Karanja, tene tũtingĩrahikirie atumia mena ciana kĩgongona-inĩ, no ũmũthĩ nĩ tũramahikia tondũ airĩtu gũtirĩ. Ũguo thingo ũrĩa wa ma, Ngũgĩ wa Karanja, njĩre andũ aya tũcokie kĩgongona kĩa mbere. Mũirĩtu kũhika thĩinĩ wa gĩthomo ahikaga e gathirange, nake mwanake ahikanagia e virgin. Ũrĩa ũragia njĩra ĩha nyingĩre mathiĩ honeymoon, akarehera mũingĩ ũcio ng'ano nĩgetha ethe njĩra kũrĩa ĩngĩtonyera. Ya thikũ ici. A thikũ ici nĩ gũte nĩ ndemu. Ngũgĩ wa Karanja, nĩ ndemu, reke ngwĩre ma. Mwanake ta ũyũ. Ũrĩkũ? Nĩwona ta toĩ maũndũ. Ũyũ ndangĩkorwo atoĩ, ndangĩkorwo tatũ kanana. Ndangĩkorwo e mũhoreru ũguo. Ĩĩ, ona angĩkorwo nĩ mũhoreru, harĩa rũĩ rũkirĩire nĩho rũkorwo rũrikĩire. Ngwĩre ũndũ ũmwe, Ngũgĩ wa Karanja, niĩ nderirie kũrirwo ndagĩka ya mũico, mũndũ wa Ngai, mũtumia mũtikandathĩre rĩngĩ, rekei ndĩethere. Ngũgĩ wa Karanja, ndĩna ciana igĩrĩ, kahĩ na kairĩtu, na ndĩna mũtumia na ndigate ona mangĩkaugua ti wa roho wakwa, tondũ arĩa othe ndarathĩirwo matiakinyanĩire. Ũguo kĩhiko gĩakwa kĩna Ngai, ndungate Ngai akahe muoyo. Na ngwĩre ũndũ ũmwe wa mbere, kĩremba nĩ matirio, na kĩremba gĩkĩ, Ngũgĩ wa Karanja, ingĩruta niĩ ndigithaga kũruta kĩremba, no ingĩkĩruta, I have materials. Ũguo rĩ, gũtirĩ atĩ big deal kana ũndũ mũnene kũrĩa kũrinwo gaki, nĩ tuonete ũrĩa mekĩte rĩu. Kwanja reke ngwĩre, Ngũgĩ wa Karanja, na niĩ nĩ njokeirie Ngai ngatho mũno. He kiugo ndaririe ngiuga atĩrĩrĩ, na airĩtu aya kũrinwo nĩ magekĩra miniskirt oro thiĩ Blue Spring. Kũrĩ ũrĩa maikaraga na nĩ tũrĩthiĩ mũthenya ũmwe ũhũrĩre thimũ mũthenya ũmwe Ngũgĩ wa Karanja thigũkũ ĩno ĩtanakinya 25 ũnjĩre bishofu ũka ona ndũkanauge nĩ ndagũtwara we njĩra tũthiĩ tũikare handũ tũnyue cai twĩrorere agĩthoma ũkĩingĩra wa mbere wa kerĩ wa gatatũ ũnjĩre nĩkĩ gĩkoragwo kũu tondũ andũ aya thĩinĩ wa kĩgongona kĩgongona nĩ kĩarĩ na Ngai wakĩo no rĩu rĩ Ngai akĩeherire ta rĩu niĩ njĩkaga deliverance nĩ nyingataga mapepo no rĩu kĩgongona Ngũgĩ wa Karanja nĩ gĩatwehereire kĩgongona nĩ gĩatwehereire ilituondokea tondũ rĩu ĩ, tũrĩire ndũma tũrĩire ngwacĩ ngaigua hĩ ndathioma tondũ ũguo nĩguo kũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno. Ya atungatĩri arĩa tuiga atĩrĩrĩ ũmenye ũmenye haha nĩ wakia mwaki mũritũ mũno wakia mwaki na niĩ ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja Ũrahutia maũndũ marĩa very controversial. Itanakia mwaki niĩ gũtirĩ mũtungati kana bishofu kana akibishofu ũngĩũka kũhe ũtungati wa gĩthomo gĩkĩ tũtungataga. I know the truth, I have evidence na njugaga mũthenya ũmwe tondũ niĩ ndikĩrĩ matha mũhĩa ngĩhinga nĩ nganĩka no nĩ atĩrĩrĩ I know the truth ona angĩ mananyamũra manjikie thĩinĩ wa roho wao no ngĩrega tondũ nĩ moĩ ũrĩa mekaga na kĩrĩa gĩtigithũkanagia mũndũ wa Ngai na Ngai nĩ ũtharia ũtharia ona njohi mũkũri nũ ũngĩthiĩ ũnyue thiĩ ũnyue biũ werĩ ũinũke gwaku no ũtharia Ngũgĩ wa Karanja na Ngai na Jesu na roho citiganĩte ta thĩ na igũrũ ũtharia guo wika nĩguo watũmire Samson enjwo njuĩrĩ. Yeah. Haya, ya andũ arĩa rĩrĩ, ũguo ũguo ũroiga rĩ, andũ arĩa matikagĩra advantage ya ng'ondu cia mwathani. Atungatĩri. Reke ngwĩre Ngũgĩ wa Karanja ta rĩu niĩ kuma rĩrĩa tũkoretwo twĩ nawe ngĩka show rĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mangorete ona gakorwo nginya mutumia hau kora akarũgamia ngari hau ũkamũrora akwĩra ndirĩ mũthuri ũkamũrora ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ agire mũthuri nĩkĩ ti matirio enacio ti kĩĩ kĩngĩ enakĩo no amũrora ũkona atĩrĩrĩ there is something here. Niĩ Ngũgĩ wa Karanja ngwĩre ũndũ ũmwe andũ aya magĩthikagĩrĩria arĩa magũthikagĩrĩria niĩ ndirĩ ndahoya Ngai ahe mũcirika arĩa maratikĩra ng'ondu advantage maramatikĩra nĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩarenda gũtonga agĩtĩrĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩgetha tũingĩre hau nĩgetha ndikĩre handũ hau rĩ ira tũrarĩ na mũrata wakwa na rũgano rũrũ nĩ rwĩrĩga gũka thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo Kĩgoco FM na he mũndũ wahonjire mũndũ fulani he mũndũ wahonjire mũndũ fulani ugaga ĩ nĩ Ngai waiga mũtumia atigĩtwo nĩ mũthuri wake mũtungati agathiĩ akamũthiomera akamwĩra aca Ngai arauga njĩke ũna nona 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 mũtumia agakorwo arũndĩtwo tondũ mũtumia oka na roho wa mwĩrĩ oka ataki mũtungatĩri mũtungati akorwo na roho wa mwĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi kũrĩ andũ maratikĩra ng'ondu cia Ngai advantage nĩkĩ ũgoka ũtarĩ na mũthuri mwĩrĩ nĩ ũgũteng'eririe wĩna mĩeri ĩna anga kũhana kũhana no nĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri ũyũ niĩ ndĩ mũndũrũme rĩ ingĩingĩrwo nĩ roho wa mwĩrĩ rĩ ngũkwĩra Ngai oiga kwanja ngũhoya njuge atĩrĩ ĩ Ngai no iga njĩke ũguo ĩ ndũkũrakara bas mũtumia ũcio iga ũguo rĩ egũkũhendetie Ndũkũrakara? ĩ ndũkũrakara Ngai waiga njĩke ũguo ĩ hĩndĩ ĩyo gĩka ũguo rĩ guoko rĩ guoko gwĩ thurarĩ-inĩ akĩenda kũruta thurarĩ ya mũtumia ũcio na mebesti rĩ ĩ Ngai ĩ waiga atĩa ĩna roho wa mwĩrĩ ĩ mũrute roho wa mwĩrĩ na nĩ ng'arangu ya Ndĩmĩrute? ĩ ndĩmĩrute Ngai wa Jehova ĩ mĩrute no ũyũ araria ũũ ndaramenya nĩ thiomi ndagĩka ya mũico wĩkoraga wĩ gĩterenge-inĩ Atĩ maikaga ta tũcokerie. Ũyũ atĩrĩ ĩ Ngai ĩ nĩ waiga ndĩmĩrute ĩ waiga ndũkũrakara ĩ ũyũ ena ng'arangu ĩ ya mwĩrĩ ĩ Jehova waiga ndĩmĩrute ĩ na ndũkũrakara na ndũkũnde ĩ kĩmĩrute akĩrĩkia kuga Ekũ. ĩmĩrute ĩkoragwo ĩrutĩtwo bestĩrĩ-inĩ kĩmetha-inĩ Ndĩmĩrute. ĩ ndĩmĩrute Na ndũkũrakara. ũkaigua uga skiu iko raini ya siri ndani ya nduma bwana yakwa alitoroka iko raini kiria ũkaigua uga ĩ ndĩmĩrute akĩrutwo ĩ njo hĩndĩ ĩyo arauga ndĩmĩrute e nyondo-inĩ ndĩmĩrute e gũkũ kũngĩ ndĩmĩrute e maru-inĩ hĩndĩ ĩyo mũtungatĩri ũcio rĩ areka atĩa mũtumia ũcio akoragwo agwĩte ũgwati-inĩ twanaigua news ta icio Akĩingĩra kuga njingĩre. Akaiga atĩrĩ mwathani waigania harũrũkia yakwa ĩ ndũkũrakara ĩ handa maguta tindĩka maguta ũhoro ũgathira. Njikare kuo thĩinĩ njokere. Ĩ kaigua atĩrĩ thikĩrĩria nĩ ũrĩrutaga wĩra ũyũ ĩ nĩ ndĩũrutaga na rĩrĩ Jehova Angĩkagĩa na ndwari rĩ, ndũkorũre. Ngai arauga ndũkorũre. Jehova Ngai arauga ndũkorũre, tondũ nĩ ũkũgĩa na mũrimũ. No rĩu no areherwo ndungata ya Ngai ĩrĩa ĩgũkũruta thĩna-inĩ wa wendo. Nĩ ũrĩaga ĩ, nĩ ũnyuaga ĩ, wĩna mbia ĩ, ndĩ nacio. No rĩu kĩrĩa kĩrangia nĩ thĩna wa mwĩrĩ. Ndũkĩreke Mwathani ũkoria ĩ, aria rĩngĩ Jehova, ndonya kuo ĩ, tonya kuo. Na agatonya. Ke mũirĩtu ke mũtumia arĩmwo. Mũirĩtu ũkaigua arĩkia rũgano rwake tondũ nĩ ũndũ wĩho augire reke ngwĩre ndagariũrirwo ngĩona nginya Ngai nĩ arĩtie atĩ nĩ nyota ya mwĩrĩ ĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgagũrwo nũ nĩ mũtungatĩri mũthĩgi ũkĩhakwo maguta tindĩka maguta ĩ hĩndĩ ĩyo akĩrĩkia aramũhambata ũthiũ agaikũrũka akahutia nyondo agaikũrũka rĩrĩ rĩngĩ arauga Ngai nĩ ngũtonya kuo njĩtĩkĩria akauga ndũkũrakara akauga ĩ Ngai wauga ndũkũrakara ĩtuĩtwo Ĩtuĩtwo? Ĩtuĩtwo pieces inya Icere. Na ndangĩhũra na akamwĩra Ngai aiga twarĩkia wĩra ũyũ huduma ĩrĩkoragwo ĩ mũthenya wa gatatũ ũguo mũtungati nĩ arĩkoragwo arĩte ngũkũ na mburoira akamenya nĩ agoka gwĩka ũndũ ũcio. Ũyũ mũtumia rĩu kana Maũndũ Wednesday. mangĩ Ngũgĩ wa Karanja ta macio Maraigĩrĩrwo- ndakwĩra, nĩ maraigĩrĩrwo real nĩ real maraigĩrĩrwo Ngai. Ngai ndekaga maũndũ macio. Mũtungatĩri ũcio anĩkirwo nginya ona gũtarĩria kũrĩa ataragĩria aigaga Ngai nĩ oiga mũtumia ahutio nyondo na mũthuri wake na mĩeri ĩna mwĩrĩ nĩ mwĩrĩ no ũrĩbatara kĩrĩa ũrenda. Finally atonyire akiuga Ngai he ĩ githĩ nĩ ũtũrĩka wa mũthuri ũyũ kũndũ gũkũ nĩ kwega kũndũ kũu nĩ kwega ma. Ngũgĩ wa Karanja atĩ kũndũ kũu nĩ kwega ma. Ĩ githĩ nĩ ũigagĩra ndungata indo njega ũũ. Mũthigata ndera mũndũ. Ethĩinĩ. Ngũgĩ wa Karanja e thĩiniĩ akaiga nĩ rĩa mbere ũrenda maita maigana manana mwathani ũguo no nginya arĩtinda na arare. Erwo athĩrwo. Ĩ gacoka ũkaigua mwathani tũme kĩgongona-inĩ tũthiĩ kũ thiĩ ũkenie mũtumia ũcio. Ngai akaiga nĩ ma mũthuri ũcio araumire gũkũ nĩ ũtũrĩka nĩ tiki tondũ indo ici irũgamĩte biũ nĩ ma nĩ ng'aragu ya mwĩrĩ. Ĩ ng'aragu ya mwĩrĩ ĩninagwo na mwĩrĩ, ya nda ĩninagwo na nda, ya roho ĩninagwo na mahoya. Rĩu ũyũ rĩ ekorire gĩterenge-inĩ na hĩndĩ ĩyo atwarĩtwo nĩ mũtumia mũratawe na mũtumia mũratawe nĩ akamũragwo nĩ ũyũ. Andũ memenyerere andũ biũ. Andũ memenyerere. Waganu ũrĩa Harĩ wĩ kĩndũ kĩmwe roho nĩ Ngũgĩ wa- araigĩrĩrwo harĩ maũndũ. kĩndũ kĩmwe Ngũgĩ wa Karanja ndakwĩrire. Ni Ngũgĩ wa Karanja ndanona mũthu mwanake ta ũyũ haha smart mũno anyingirage kwa mamu atĩ nĩ prophetess. Nĩ ngũgũkuĩra kĩbeti na hwainĩ gwakinya prophetess nĩ atigire prophet wake nĩ aumire social media Atĩrĩrĩ, bendera ya Jesu ĩke atĩa? Ĩrũgame. Bendera ya Jesu no ĩrarirũka, bendera ĩrũgame. Mũndũrũme akerwo niĩ ndĩ mamu wanyu na Ngai anjire Ngai anjĩrire ũndungatagĩre to kũhura iratũ kana kũnguĩra mbagi ona mwena ũyũ ũngĩ tungata. Prophet Augustus Tifaidwo katunga prophet ĩrĩa twĩna gũkũ ndũnduĩrĩrie wega no thiĩ interview njĩrĩre igana mena athuri akona yuthi. Rĩu tondũ mũratwĩra nĩ roho, inyuĩ atungatĩri mũtwĩraga nĩ roho rĩ. Ta reke ngwĩre Ngũgĩ wa O Karanja. maũndũ mothe mweka roho Ngũgĩ wa araiga. Karanja ngwĩre ũndũ ũmwe Do not niĩ. touch the Thikĩrĩria, anointed. Ngũgĩ wa Karanja niĩ ndungatagwo nĩ Ngai. Bishop Kĩama atungatagwo nĩ Ngai. Na niĩ Ngũgĩ wa Karanja ingĩkũrutĩra wĩira maũndũ marĩa nyonete. Ona ũcio ũrahoya akaiga Ngai uga ndũkũrakara arĩ o hau. Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩ mũnini mũno ndĩ karaũ nĩ ndonire crusade yarĩ kũndũ gwĩtagwo Uhuru Park. Mũthuri aumĩte kwao Meru agoka akarara rũnjini taũni. Na mũhiki ũrĩa marĩ nake arĩ mũtheru mũno. Nĩ ahũrire tũnyamũ twake nginya wa mũnyinyi akĩhũra. Nake Wĩtagwo mũhunjia gathara mwaki. nake mũhunjia akĩhĩtwo nĩ toro tondũ ngwĩciria icembe rĩake kũrĩa rĩacimbire rĩ mũgũnda ũcio warĩ muororo mũno na amenyete gũcimba mũgũnda kĩ mũmũ. Rĩrĩa acimbire mũgũnda ũcio rĩ akĩnyitwo nĩ gatoro agĩkoma. Rũcinĩ okĩra eharĩirie na ihenya tondũ nĩ arokete athi mahoya nĩ tondũ wa morning glory. Ekĩrire thura rĩa mũhiki ha. Uhuru Park gwakinya thaa 8 makĩina bendera yake Yesu inapepe mũtungatĩri akĩrutaga thuruarĩ ũguo na mũka nĩokire mũtumia akĩmũkora akĩmũria atĩ thuruarĩ ĩyo nĩ yaũ. Mũtungatĩri ũcio anĩkirwo nginya KBC hĩndĩ ĩrĩa yarĩ ng'ũũ, hĩndĩ ĩrĩa Mũirũ mahunjagia Uhuru Park, maũndũ maingĩ mũno makĩanĩkwo. Nĩkĩ? Tondũ mũthuri ũyũ rĩ, kĩrĩa atahetwo gwake nĩ acemanirie nakĩo Nairobi, agĩkĩra Ngai nĩ wega. Ahana o mũtungatĩri ũyũ kĩmaramari, ũroiga Ngai aiga, ĩ Jehova aroiga atĩa? Atĩ nĩ wĩra, Ngũgĩ wa Karanja. Aiga Ngũgĩ, mĩrute. Ngũgĩ, nĩwona thĩna mũingĩ ndũrĩ thĩinĩ wa andũ aya, ndũrĩ thĩinĩ wa cirika. Thĩna mũingĩ wĩ harĩa mathabahu-inĩ. Auga atĩ mĩrute ĩ Ngũgĩ, ikara thĩ na andũ, ngũhe ũmũhũ mwaki ũmũthĩ ya Roho Mũtheru. Ikara thĩ na wethe aroti arĩa maragia na mana roho, makwĩre kũrĩa managerera na makwĩre ũtungata-inĩ ũretwo nĩ wa Roho Mũtheru. Ha Ngai auga nĩ ndaria. Ĩ atĩ Jehova Ngai nĩ nĩ ũndũ ũcio mũtumia mũtumia ũcio aragia ngori atĩ Jehova araiga atĩa, agaikũrũka akahutio. Hĩndĩ ĩyo mũtumia augaga no kũina na irairĩra, no agĩkinya gĩko-inĩ kĩu augire nĩ ma Ngai nĩ akugĩte ũcainithie namba, namba ĩkĩrwo sign sign, tondũ wa gĩko kĩrĩa eka atĩa, gĩko kĩrĩa eka. Nĩ line, nĩ line cute. Ĩ, nĩ line clear yerirwo kuna siri. Rĩu siri yarĩ siri ndani ya nduma yarĩ rĩrĩ, mũtumia arĩ na meriria ma mwĩrĩ. Onake nĩ aiguire wega. Ĩ, nĩ aiguire wega, ndangiuga ndaiguire wega, nĩ harĩa onire nĩ ahĩtia na atũrĩte gĩthomo-inĩ. Roho to nĩ araigĩrĩrwo maũndũ Ah, gũtirĩ roho. O mũndũ rũcinĩ- Roho ndangĩkwĩra ũthiĩ ũgakome na mũndũ. Roho nĩ mũtheru. Ta tofautisha kiugo roho nĩ mũtheru, ta tofautisha kiugo kĩa Roho Mũtheru. Gũtirĩ hĩndĩ roho angĩkwĩra tĩthiĩ ũgakome na mũndũ. Aya Ngũgĩ wa Karanja, ahiki arĩa mahĩtũkanĩire na ndungata nginya fest rĩrĩ kĩmetha-inĩ kĩho Fest-rĩ? Kĩmetha-inĩ kĩho kĩragwo anga mũtungati e mwena ũrĩa rĩ, arogarũrũka mwena ũyũ ũngĩ kwĩra Jesu nĩ oiga akwĩra Mwathani anjĩra atĩrĩrĩ, ng'aragu ĩyo wĩnayo ti mahoya ĩrabatara, ona niĩ ndĩ mũndũ na we wĩ mũndũ, reke tũrute. Ya atumia arĩa mathiaga kũhe mũtungatĩri kamera ĩhĩ mũthuri wakwa erĩga gũkoma na nĩ ta mĩeri tena. Ngwĩre ũndũ ũngĩ, Ngũgĩ wa Karanja, atumia aya Ta makanjũ. nĩ matige gũka gũtũhe thĩna wa arũme ao. Akorwo nĩ hinya wa mandũ ũthirĩte, nĩ mathiĩ he Njeri wa Uji maheo hinya wa manda. Na hĩndĩ njĩrĩga kwaria ngauga andũ aingĩ me anda kĩndũ gĩtagwo Viagra, na hĩndĩ ĩrĩa ũkona Ngũgĩ wa Karanja, niĩ ta ndĩ mũtungatĩtwo nĩ thimagĩra andũ ũguo, ũkona mũndũ oka akwĩra mũthiri wakwa nderĩga, na nĩ ũrona gĩkĩ nĩ kĩea biũ biũ, nĩ ũrona gĩkĩ nĩ kĩea mũtungatĩri, ti atĩ tũtionaga, maitho nĩ monaga, na nĩ ũrona mũndũ ũyũ arũgamia ngari haha na nĩ oka gũkwĩra mũthiri wakwa nderiga, ti kwĩrege ateriga, we nĩ we na bata nawe ũthiĩ ũkacaini namba ĩcaina gwĩragwo sign sign mana caina anabii mana caina. Wakora mũndũ arĩragĩra kũu, ĩ arĩragĩra kũu tondũ aranengerwo ngari agatwara. Arũme aingĩ ehunjia thaa ici maratwara ngari atakĩrĩ ciao. Ndũnjĩre ngwĩre na nĩ ũkamenya ma mũtumia oka gũkwĩra thĩna wake na nĩ mũndũ ũrĩrĩ, na ngwĩre gũtirĩ andũ Ngai endete gũkĩra ndũrĩrĩ. Ngũgĩ wa Karanja, ũngĩingĩra harĩa anyui a njohi maranyua, ũgũragĩrwo cuba ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ, ya kerĩ, ya gatatũ, ũgacokia guoko. Mũhonoki ona ũngĩikara ũguo akwĩraga Jesu araiga niĩ ndinyuaga roho. Ngũgĩ wa Karanja, nderia andũ ndinyuaga roho, no nĩ atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ ici tũngĩcoka kũrĩ cio rĩ, no na ndũrĩrĩ ici tũngĩcoka kũrĩ cio kwĩ maũndũ mo ithuĩ tũtoĩ. Listen, niĩ Ngũgĩ wa Karanja, huduma yakwa ĩrĩa ndũgamĩte nayo kuma rĩrĩa twanjanĩrie nawe ha Golden Pump, huduma ĩrĩa ndũgamĩte nayo ĩrũgamĩtwo nĩ andũ anja ega oru na nĩ monete kĩrathimo. No mũhonoki niĩ Ngũgĩ wa Karanja, ona gũtirĩ mũkũrinũ ũrĩ wandehera kĩtĩ kana akandũmĩra ciringi yake. Mũkũrinũ wothe ũranjigua bũrũri-inĩ wa Kenya, hakuna hata nani, ona aya metuaga nĩ macerebu, hakuna, tondũ nĩ marĩ wĩiru wa ngoro. No aya angĩ a ndũrĩrĩ arĩa me kĩrabu-inĩ na gũkwĩra ndagũtũmĩra itĩ ithatũ, itĩ inya, nĩkĩ? Tondũ mũndũrĩrĩ nĩ oĩ Ngai gũkĩra mũhonoki. Mũhonoki ahonokire agathiĩ matu-inĩ. Wenda kuga hypocrites to ci kanitha-inĩ? Ah, ĩni. Mathire kwĩhitha Si kanitha-inĩ. Wako hapa kwa kanisa, wako hapa. Rĩu good, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie, no nĩ ngũkũria kĩũria. Nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ na ngona andũ aingĩ mũno nĩ manogetio nĩ kanitha. Niĩ nginya comments, nginya ona ũngĩthiĩ Facebook account yakwa, nĩ ũkuona Sunday ũrĩa andũ wathiĩ kanitha kwa kaiga atĩ niĩ ndatigire gũthiĩ kanitha tene. Nĩkĩ kĩratũma andũ manogio nĩ kanitha? Andũ manogetio nĩ kanitha nĩkĩ? Ngũgĩ wa Karanja, manogetio nĩ rĩrĩ, niĩ ndĩ bishop rĩ, okay, niĩ ndĩ mũcong'i, niĩ nĩ njugaga ndĩ mũcong'i kũringana na kũrĩa ndaciarirwo, no nĩ ũkoraga andũ magakwĩra you are handsome. Kĩrĩa ngwĩre andũ, andũ kĩrĩa kĩratũma manogio nĩ kanitha nĩ Ngũgĩ wa Karanja, no woka kanitha wakora bishop, wakora bishop rĩ, bishop wĩna thĩna. Ta rĩu thaa ici ndĩna keca ya kũrũga mwaka, acirika akwa gũtirĩ kĩndũ mangũrĩire, no niĩ ndĩrabatara kũrũgama, no haumĩre mũndũ wa nja ũyũ akwĩra, mũtungatĩri, niĩ maũndũ macio mothe ũrenda nĩ ngũrũgama nawe nakĩ namo. No rĩu rĩ, he ndĩ agakinya akwĩre atĩrĩrĩ, bishop, niĩ ndũrĩte ndũgamĩte nawe kanitha-inĩ, ona niĩ ndũkĩrũgame nani mathĩna marĩa ndĩ namo. We wĩ bishop ũngĩka atĩa Ngũgĩ wa Karanja? Kũrũgama nake. Yeah. Rĩu no ũrũgame nake ũkore Ngai nĩ akũruma. Niĩ ndingĩrũgama nake, nĩ arũgama na niĩ. Kĩrĩa kĩratũma Christianity na ũhonokio ũthũke nĩ tondũ ahonoki matirũgamaga na ndungata. Arĩa marũgamaga na ndungata nĩ mĩrebi, maraya, njangiri. Tondũ mũmaraya na njangiri nĩ tofauti. Wanyita? Na ici nĩo marũgamaga na endia ndawa cia kũrebia. Ngũgĩ wa Karanja ingĩhũrĩrwo thimũ thaa ici rĩ, nĩ mũndũ anjĩre Bishop ndĩ rũraya, nĩ ndainũka Kenya. Na niĩ ndĩ na gĩcunjĩ ngũharĩrĩirie. Mũndũ wa Ngai, niĩ ũhoti ũrĩa hetwo nĩ wa kũhoera gĩcunjĩ kĩu gĩke atĩa? Kĩrathimwo. No nĩ kũrĩ andũ mamũĩ makĩria endagia ndawa cia kũrebia. Hypocrites. Na nĩ ndaugire rĩmwe ndutĩte kĩremba ũguo ngacanũra njuĩrĩ ĩhithĩte kĩremba-inĩ kĩrĩkũ? Ũgũrũki wĩhithĩte kanitha-inĩ. Christianity aingĩ ti ahonoku no mathiaga kanitha nĩ tondũ nĩ arũgamaga na mũtungatĩri. Nĩo marumanaga, nĩo maiyaga, nĩo Nĩo maiyaga, macambanagia, nĩo macambanagia. matingĩteithia mũndũ. Na angĩkorwo kũrĩ andũ magũrũkĩte nĩ Christianity. Kwanja aihũrie na Roho Mũtheru. Yeah. Ta rĩu niĩ nĩ ngoretwo na scandal nditũ mũno thĩinĩ wa media. Ũrakora andũ arĩa mararia ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ wa Karanja ni watu wanakujua na wameokoka, lakini zile maneno wanaongea wanaongea ili wa kubring down na nĩ ahonoki. Niĩ andũ arĩa Ngũgĩ wa Karanja mandũrĩtie nĩ andũ matarĩ ahonoku, andũ manjĩraga nĩ tũĩ Ngai, no aya angĩ ũrahoera bure kabisa, bure kabisa, bure. Okay, tũgwĩka atĩa? Solution nĩ kĩ? Solution nĩ rĩrĩ, Mũndũ ndakahonoke kanitha, ahonoke ngoro yake. Ngũgĩ wa Karanja kũrĩ andũ ahonoku na nĩ manyuaga njohi na andũ acio nĩ makona Ngai. Baba witũ mũnjiari agĩthomera mandĩko akĩnjĩra kũrĩ andũ akamaraya makona ũthamaki wa Ngai no arĩa me kĩhiko-inĩ matikanone. Mũmaraya ũrona ũthamaki wa Ngai nĩkĩ? Nĩ tondũ ũmaraya ũrĩa arutaga arutaga ena Ngai. Ama ahũre ũmaraya na Ngai. Ngai, mũndũ wa Ngai, kaĩ Rahabu arĩ kĩ? Arĩ Rahabu ndarĩ mũtumia mũmaraya. Mũndũ ũyũ wathambirie Jesu magũrũ rĩ, arĩ kĩ? Ngũgĩ wa Karanja, arĩ mũmaraya. No Jesu amwĩrire, thiĩ, nĩ ndakuohera na ndũkanehie rĩngĩ. Acio nĩo mateithagia andũ. Ngũgĩ wa Karanja ndũngĩteithio nĩ mũkristiano mwenzako. Ona niĩ njarie haha ndagĩka-inĩ ĩno, gũtirĩ mũkũrinũ mwenzangu ona angĩkorwo mena mbia ihana atĩa. Gũtirĩ mũkũrinũ ona angĩkorwo na platform ihana atĩa. Angĩgũka akwĩre, nĩ ndĩrenda gũgũteithia. Wako na tumeongea nao lakini hakuna usaidizi wako nayo bure. Rĩu agĩkorwo na gũkũ nja ese nĩ arega gũikara hau ũguo na akaiga atĩrĩrĩ, akaiga atĩ athire kĩrabu wendo ũrĩa onirio ona ndawonete kanitha. Ĩni tondũ andũ a kanitha mahonokire makĩonio roho wendo no kwa Ngai thĩinĩ wa kĩmwĩrĩ gũtirĩ na wendo. Kũrĩ mũndũ ũhonokaga akahonoka nginya kĩĩga kĩrutaga wĩira atĩ rũcinĩ ndĩ mũhonoku kĩarũgama gĩkauga kemanoka no ndĩ mũhonoku. Ũngĩhonoka ũhonoke mwĩrĩ ũtware kũ? Mwĩrĩ na kwenda kũiga ti gũkũ thĩ. Kaĩ mwĩrĩ ũtahonokaga? Mwĩrĩ ndũhonokaga, kĩrĩa kĩhonokaga Ngũgĩ wa Karanja na andũ arĩa marathikĩrĩria haha nĩ andũ professional, andũ mathomete. Ngũgĩ wa Karanja niĩ ndakinyire cukuru standard 2. Andũ arĩa mathomete spirit ndĩrĩ yahonoka. Mwĩrĩ nĩguo ũhonokaga but spirit ndio inaokoka. Ngũgĩ wa Karanja Hau nĩ watũtukania. Ndauga atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ndũrĩ wahonoka, spirit nĩyo ĩhonokaga. Good. You can kill body but you cannot kill the Spirit. spirit. Mwĩrĩ wakwa ndũngĩhonoka tondũ nĩ ndĩrenda thuti, ndĩrenda kĩratũ, na ndĩrenda nguo harĩa ngũmĩonera. No Ndĩrenda packaging. no roho ĩ packaging ya kĩrĩ o nginya ah, rĩu ũrona rĩu ũrona mũtungatĩri akwĩrĩte baba anasema utapona. Ona aya mahonanagia, ona aya maringaga ciama. Mũndũ wa Ngai no arĩruta nguo hwainĩ ĩ atigwe ndĩthĩ ere mũtumia wake I love you my babe nekore kuo Makenjane. nekore kuo conorua na rũcinĩ Ti Conorua. ĩ conorua kana Kaperinaumu so ile kitu iko andũ matuĩke genuine spiritually physically ndũngiuma mũthuri waku ũcoke ũroke kanitha niĩ kwanja ndĩmaingataga rũcinĩ ndĩmũragia Ngai nĩ anjĩra ndũrahete mũthuri waku wa ĩĩ nĩ ndamũimire Tondũ okaga akaringaringa igũrũ agathiĩ ũrenda aringaringe kũ? Nyaka nyaka nĩarĩki. Ah, ndagĩka nyakanya no muonie wendo ko kĩhonokire nginya kĩremba kĩahonoka no ũhonoka nginya ngoro yaku. Mwĩrĩ ndũhonokaga no roho nĩ ũhonokaga. Ngũgĩ wa Karanja reke ngwĩre ũndũ ũmwe. Andũ a thĩ matirendera andũ maũndũ mega. Na ngwĩre ũndũ ũmwe Ngũgĩ wa Karanja. Nona harĩa ũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno kana ikinya rĩrĩa ũkinyĩire, kinya biũ na ndũkanetigĩre mũndũ. Niĩ ndĩ bishop ndĩraugire ndigũcoka thutha. Nĩ numĩtwo, nĩ njambĩtio, no ngũmera ma. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, gũtirĩ hĩndĩ Ngũgĩ wa Karanja kũgũrũ gũkũ kũngĩtwo mũthirimo ndĩgwĩte ndĩgwĩte kiugo kĩngĩ. Ũguo rĩ, atumia Nĩ mũramenya maũndũ marĩa mũreka, nĩ mũramenya matumi ahunjia maũndũ marĩa mũreka. Tigai gũtwĩhitha. Na ngũĩ wa Karanja, reke ngwĩre, ihinda nĩ rĩroka tondũ Ngai nĩ egũtũrathima, nĩ tũrĩgĩa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ. Nona Jicho Pevu ũguo achunguzaga andũ. Niĩ kwanja ndĩrahoya Ngai ahe station ĩtagwo Jicho Pevu. Ndĩrenda gũchunguza andũ aya nĩgetha ngũrehere ũira wa ma, nĩgetha ũtigage kuona ta ngwĩraga ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Hau niho tukambĩrĩria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ uga ũhoro. Niĩ ndĩrenda kuga ũhoro na Ngũgĩ wa Karanja njuge ũndũ ũmwe. Nĩ ngeneire Ngai nĩ tondũ wa support ĩrĩa hetwo nĩ andũ aya aku. Na ndĩmere bado thaa ici no ndĩrabatara support. Ta rĩu kanitha ũcio ndĩkĩte wiring. Thitima ndĩnayo thaa ici. Nĩ yaingĩrire. Mũndũ okire akĩnjĩra nĩ nguonaga kwa Ngũgĩ wa Karanja ngwĩkĩrĩre thitima, ngĩmwĩra ĩ. Kĩnjũria nĩ mbia cigana, ngĩmwĩra nĩ 11,000. Niĩ ndiyaga, thitima ĩ kũu thĩiniĩ. Kĩrĩa ndigĩtie nĩ wiring, mweri wa tũrarũga mwaka kwĩna keca. So niĩ kĩrĩa ingiuga, nguga ũhoro na ndĩmere ndĩ mũhonoku na ndigwĩte, na nĩkĩo muona ndoka channel-inĩ ũmũthĩ. Na ndirĩ mũndũ ndĩrahũra, na ndirĩ ũru na mũndũ, na ndirĩ ndambara na mũndũ. Mũini, mũhunjia, na ndungata cia Ngai. No kĩrĩa ngwenda kũmwĩra atĩrĩ, kuna siri ndani ya nduma, andũ maikare ta Ngai. Na kĩrĩa ingĩenda kũmera, Ngai wa muoyo nĩ amendete. Namba yaku ya thimũ? Rĩu namba yakwa mũndũ ũngĩenda kũni support nĩ 0717 561 415, 0717 561 415. Na njoke ngwĩre ũndũ ũngĩ, Ngũgĩ wa Karanja, nĩ tũrĩ na anake harĩa hunjagia manyuaga ndawa cia kũrebia, bangi, na nĩ ndaugĩte tarĩki 24 onakorwo nĩ soda ĩmwe ngagũra ici cia plastic karĩa ga 35 35, nĩ ngamagũrĩra soda, njoke ndĩmagũrĩre mĩgate tarĩki 25 rũcinĩ, tondũ nĩ Sunday. Ndarĩkia gĩthomo ngathoma mathaa 2, ndĩmahe mĩgate ĩyo na ndĩmahe soda icio, mathiĩ makiugaga Ngai rathima bottom up. Ũguo mũndũ ũkwenda gũtũ support, nĩ ihinda rĩake atũtũmĩre kĩrĩa nakĩo. God bless you. Thank you so much, asante sana nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka kwaria hamwe na ithuĩ. Ũcio etagwo Bishop Kiama. Nĩ ũgũtũhoera? Nĩ nĩ ngũmahoera ĩ. Tũhoere. Thikũ ici Ngai nĩ ahete kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, Karanja, Ngai nĩ araheire encouragement ĩngĩ na aranjĩra hoyagĩre andũ nĩgetha tũmaririkane. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twacokia ngatho, twatĩĩa rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩna hinya na rĩrĩa rĩna ũhotani. Support yao arĩa megũtũteithia, Ngai maririkane, ahonoki nao maikare ta Ngai, matige gũikara ta Caitani. Ngai wa Isiraeli marathime, no mekĩre hinya na ũhotani, mamenye ũhonokio ti kĩremba, ũhonokio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndamarathima mbere ya Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru. I bless you, I bless you, I bless you seven times in the name of Jesus and Son and Holy Spirit. Ndahoya na ndetĩkia, amen, amen. Ndarĩkia. Amen na amen na amen na amen. Hallelujah. Thank you so much. Ũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ciĩtagwo Bishop Kiama, nĩ wakĩigua nĩ aratũtarĩria wega mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya na Bishop. Nĩ ndĩgũtwara kwa Promito. Ndwara. Promito nĩ andũ Ona niĩ bata. ndĩrabatara nyũmba, Ngũgĩ wa Ĩ, Karanja, gwa Promito by the way. wathiĩ ũrabatara ũkorwo wĩna kĩa, wĩna kĩea? Niĩ ndirĩ na kĩea. Kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ, ndĩ na kĩea karaũ. Na kĩea kĩu rĩ, Ũngĩenda gwaka karaũ? Okay, ta rĩu kĩea kĩu rĩ, baba nĩ ahũrĩire thimũ na aranjĩra kĩea gĩkĩ ndĩrenda kũgarũrithĩria title. Ndĩramwĩra njĩra mũthenya ũrĩa ngũka hau karaũ tũrĩ rĩ, no nyende andũ acio manjakĩre hau gũkũ kũngĩ hacũrage. Good. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũmere nyũmba ĩrĩa ũrabatara gwakĩrwo. Wamera mũgatarana nao nyũmba ĩrĩa ũkwenda gwakĩrwo, magagũbandi 70% nawe ũkaruta 30%. Hatirĩ. Ici ingĩ ũmarĩhage oro kahora oro kahora oro kahora. Ĩ, tũgũthiĩ onao hau, tondũ niĩ kĩrĩa ndĩrenda thaa ici, nĩ ndĩrenda nyũmba, Ngũgĩ wa Karanja, na nĩ ndĩrenda kĩea, na ti kĩea, nĩ mũgũnda njake kanitha na njake host house iria irĩ hostaga andũ moka kũhoya na moka kũhoerwo. Yeah. Thank you so much, asante sana. Ona gũkũrikania nawe ũratwĩrorera, hihi no ũkorwo wĩna kĩea na itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũgĩaka gwaku mũciĩ, ũrabatara gũteng'era gwa Promito. Wathi gwa Promito mũgatarana hamwe nao. Wĩ nja ya bũrũri na itanya rĩaku nĩ ũkorwo ũgĩaka gũkũ bũrũri-inĩ, tiga gũtinda ũkĩhenio nĩ andũ anyu, thi gwa Promito. No korwo hĩngĩ nĩ wambĩrĩirie project na ĩkĩaga kũrĩka, ũrabatara gũthiĩ gwa Promito. Wathiĩ gwa Promito nĩgetha magũteithĩrĩrie ũngĩaka gwaku mũciĩ. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhetũkĩra 0729506506 nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũkĩania hamwe nao. Ndũgetĩkĩre kũrĩkia video ĩno ũtaraikĩte na ũga subscribe na ũga comment, na tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ũtũheaga. Wathiĩ Facebook, Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga, YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe, ngamũcokeria ngatho. No mere ndĩ na nyĩmbo njerũ thĩinĩ wa YouTube ya Bishop Kiama Official. Ndĩrekĩrire nyĩmbo 4 njerũ, ndĩraririsire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mbĩtĩka ĩno ĩ social media. Thank you. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigiragia andũ makonana. Amen. Nĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa Thank mbarĩ you. ya marigũ. God bless. Thank you, thank you. Amina.